mũndũ rĩngĩ mũrabanga kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ wega gũkorwo mũkĩaranĩria ũmwĩre nĩgetha mũkorwo mũkĩra tabarĩra mwĩ hamwe, tondũ mũrĩ inyuerĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe, mũgatwĩra nĩ twathiĩ ũũ, mũgatwarĩria nĩgetha maũndũ macio mothe magakorwo magĩthiĩte na njĩra njega. Na ningĩ no ngwenda gũkũririkania ngũmenyithie atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga ithuĩ Kameme TV nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria. Ũngĩ thĩinĩ wa Facebook ũrĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwamũkĩra. Ũngĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram, YouTube na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV. Nĩ tũgũcokia ngatho ũgĩtwarĩria. Na ningĩ no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 na ũkorwo ũgĩtũhe woni waku oro wothe, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno watwandĩkĩra woni waku hau. No no thiĩ na mbere na kũririkania atĩ ũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga hena ũndũ tu niĩ ingĩgwĩkĩra, na ingĩgwĩkĩra angĩkorwo we nĩ ũgũkorwo ũkĩoya ikinya. Kwĩna andũ aingĩ maigaga hĩ Ngũgĩ wa Karanja, kwĩ andũ metagwo Ndumu na Roto maigaga nĩ megũkũhe mbeca ũngĩthiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga. Angĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩamũkĩra tũbeca, no nginya ũkorwo nawe ũkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ndĩrakwĩra. Na we nĩwe wĩtuaga mũhotani wĩ kũu mũciĩ tondũ wĩkaga ũndũ mũhũthũ tu, ũkoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũgathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa kana ũkahihinya star 542 hash, star 542 hash, ũgacoka ũgathura kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6, ũgekĩra ciringi 29, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 29 ũgekĩra okay. Nĩ tũcenjetie nginya paybill na namba na mbeca nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra watwĩra nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra motungata maitũ, star 542 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 49. Warĩkia ũguo kwĩna ahotani aingĩ mũno mũno tũgũkorwo tũkĩhe mbeca hwainĩ ũmũthĩ, na we nĩwe wĩtuaga mũhotani wĩ kũu mũciĩ, na ngwĩraga niĩ hatirĩ handũ ndĩraingĩrĩra, we nĩwe ũkuoya thimũ yaku ũrĩ o kũu mũciĩ na ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio ndĩrakwĩra, star 542 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 29 nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Na maũndũ macio mothe megũthiĩ matwanĩte ũguo, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twĩna ageni aitũ arĩa marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Mũthenya wa Sunday njugaga nĩ mũthenya wa sacrifice. Tondũ ona niĩ ndikĩrĩ mũtungati nĩ njiguaga nda sacrifice gũka haha rĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka. Karibu sana Reverend. Thank you, thank you, thank you so much. Karibu sana. Asante. Mbere ya tũgeithio nĩ Reverend, tondũ Reverend nĩwe mũgeni gũkũ, tamba ũtũgeithie. Weita nginya nginya woha kĩhugo kĩa mũico ĩ. Rĩu Ngwĩciria rĩ. nĩ wahoya Ngai akũhe thuti. Reke ngwĩre, maũndũ marĩa tuonete thutha ũyũ nĩ maingĩ. Tondũ gathuti ta gaka gũkegũrĩra, ũndũ ũcio ndwarĩ wa ndirikanaga thuti yakwa ya mbere kwĩgũrĩra. Nĩ kĩbarũa ndathire. Na ndiathiaga kĩbarũa tondũ twarĩ na thĩna. My father arĩ mwarimũ koguo tũtiakĩrĩ andũ makĩyagĩtie. No ndarĩkia form 4, nĩ harĩ my cousin wĩtagwo Njũru. Akoragwo harĩa Girigiri. Nĩ ndakorire akĩruta mawĩra ma moko. Rĩu nĩ twanjirie kwenjera andũ cioro. In fact ona cioro imwe twenjire citirĩ ciaihũra. Ĩĩ nĩ ũrĩa twakĩrikagia mũndũ wa Ngai. Nĩ wenjaga cioro we? Ĩni. Anjĩrire kiugo itakariganĩrwo, akĩnjĩra njũreke ngwĩre, kaba ũkamenyera wĩra mũritũ, kaba ũmenyere wĩra mũritũ, ũgakoraga wĩra nĩ mũhũthũ baadaye. Ũndũ ũcio ngĩũnyita. Rĩu nĩ twathiaga gũkĩrĩmia. Ndarĩmia nĩguo ndagũrire gathuti gakwa ka mbere, karĩ ka bell bottom. Koguo nĩkĩo ũrakĩona mũndũ wa Ngai ndingĩkĩrekereria. Ndũgĩkĩrekereria ũguo. Rĩu ngĩgeithie mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtweterera na gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũtitĩkaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, atĩ mĩhang'o-inĩ yaku na mĩnoga ya weekend ĩyo yothe nĩ ũgwetereire thaa inya ĩkinye nĩgetha Kameme yanjĩrĩrie. Na ngwĩre njĩtagwo Joe Wisdom na nĩ ngeneire, ndĩ mũtungatĩri, ndĩ mũtarani. Ũmũthĩ ndatinda kũndũ gwĩtagwo Kanani Mũrera, kanitha wa PCA, nĩkuo ngũtungataga ũmũthĩ. Na nĩ ngĩmerire arĩa tuma nao harĩa wabici, ndamera nĩ ndĩroka Kameme, koguo nĩ ndĩramenya me mĩtambo-inĩ. Tuma na Elder Patrick, Elder Martin, andũ acio othe Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ gũtindania na inyuĩ. Njoke kĩbindi gĩkĩ gĩa kwĩbanga nakĩo nĩ gĩbindi kĩa magegania, tondũ he mũndũ twacemania nake thaa ici ngĩthambĩrio ngari. Bara ĩyo ya matangi nĩ thũku mũno, nĩ ũiguaga ĩna maũndũ maingĩ mũno. Bara ĩyo ĩikũrũkĩte Mũrera. Na kuma kũndũ kuma na matoro maingĩ mũno, koguo ndathiĩ gũthambĩrio ngari handũ ndakora mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Martin Murachake. Etagwo Murachake. Etagwo Murachake. Pastor Martin Murachake akoragwo harĩa Kimbo. Anjĩra nake nĩ aroragĩra kwĩbanga. Ona in fact andiga hau anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndirenda ũkinye kũu itakinyĩte rĩ, reke ndĩyohorage. Mũgeithie Kameme-inĩ. Pastor Martin Murachake, Ngai wa muoyo akũrathime mũno, thank you nĩ ũndũ wa gũtũ support na arĩa othe mwĩroragĩra. My mamwe kũrĩa macinarĩ, nyina wa Tony na my brother Tony harĩa mĩharatĩ, na andũ arĩa othe matwĩroragĩra, arĩa mendaga ndĩmageithie me mĩtambo-inĩ, a Busy B, Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wanyu na nĩ tũkire na Reverend Lydia Kahiga nĩgetha mũkĩmenye gũkũ gũtikĩrĩ itherũ. Kũrĩ andũ mekũnjĩraga atĩ ũmũthĩ mwaki ũgwakana wa mburuu. Tũnyite Reverend Radio ũgeni thĩinĩ wa kwĩbanga. Yes. Karibu sana. Asante, asante. Amenyerete gũka kũrĩa kameme-inĩ radio. Rĩu ũka rĩu woneke rĩu bũrũri-inĩ. Bũrũri ũrũgamĩte nĩ ũndũ waku. Ũrũgamĩte nĩ ũndũ waku rĩu mageithie. Na kamera yaku nĩ namba ĩrĩa ithatũ. Nĩguo, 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 Ĩni. nĩguo. Thank you. Nĩngwendaga kũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa kwĩbanga, njuge nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũnginyia kũndũ gũkũ. Tũtiroya ũndũ ũcio oro ũguo, nĩ mwathani ũkinyanagia, ona gũcemania na Joe, ona gũcemania nawe mũtabania, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na ngakiuga Ngai aromarathima. Amen. Nĩ ngwenda kuga niĩ ndungataga na kanitha wa PCA kũrĩa gũgwĩtwo Nyari Roslyn, no ũmũthĩ ndatinda kũndũ gwĩtagwo Evergreen. Evergreen tũkũndedikĩtaga kanitha wa PCA wa Evergreen mũnene ma, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũguo, na tũkĩra nĩ tũgũgĩtwara na tũkĩaranagĩria ũhoro wa mĩciĩ, ũhoro wa gũikarania, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ Ngai waũbangire na akĩũbanga wega, nĩwe waugire ti wega mũndũrũme aikare arĩ wiki, koguo atumia tuokire gũteithĩrĩria na nĩgetha tũrũgame harĩa harĩ haitũ. Thank you. Thank you, karibu sana. No tũkwenda kũnyita ũgeni onawe ũratwĩrora thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩtwo nĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Wiki ĩno ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Mwea. Tũrarĩ mathiko ma ũmwe wa arĩa tũrehaga tabarĩra nao kũrĩa YouTube-inĩ, na tũramũthika kũrĩa Kĩrĩnyaga, na atumia a Kĩrĩnyaga nĩ maranjirie ndoka ngeithie kwĩbanga, na tondũ inyuĩ mwĩ gũkũ mũtiamũkĩre ngeithi cia Twamũkĩra. Na nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na arĩa othe maratwĩrorera ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na no ngwenda ngũrikania tũgĩthiĩ na mbere na tabara ya kwĩbanga ĩkorwo nĩ tũrakorwo Facebook live na kũndũ kũu guothe. Share the video, share the video. Kwĩna angĩ maratwĩrora YouTube, kwĩ angĩ maratwĩrora TikTok, kũu guothe tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. No wega ngũrikania tũgĩthiĩ na mbere na tabara ya kwĩbanga, ũkwĩbanga ũcoke wĩbange kĩmũhuko, tondũ ũguo no ũingĩ gũteithĩrĩria wĩke wĩbange, tondũ wone mbeca ciaku cigana ũna, na ũngĩhota gwĩka ũguo ĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩoya thimũ yaku, ya thimũ yaku hinye star 542 hash, star 542 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 29, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 29 wĩkĩre okay. Star 542 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 49, na ngwĩraga we nĩ woretwo mũhotani wĩ kũu ũguo, na nĩ ũkorwo ĩkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio, na maũndũ macio mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na Reverend Lydia, o hau wambĩrĩria ũiga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ ombĩtwo nĩgetha akorwo agĩteithĩrĩria mũthuri. Maybe ta tũteithĩrĩria atumia rĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte mũthuri mũtumia ombwo thĩinĩ wa kĩhiko, responsibility cia mũtumia thĩinĩ wa kĩhiko, na we njũ ũkorwo ũkĩharĩria gũtwĩra cia mũndũrũme nĩ irĩkũ? Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũnyita na andũ mamenye atĩ mwambĩrĩria wa kĩhiko nĩ Ngai. Hau nĩ harĩ andũ rĩmwe nĩ maiguaga ta marathĩna rĩrĩa kĩhiko kĩaga gũikara wega, makaigua ta matuĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ short changed, makarigwo kaĩ gwaikaraga atĩa. Kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai, shaitani nĩ arũaga nakĩo. Na hunjia nĩ moĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩ, ũndũ ũmwe wa ũcio mũru tugaga nĩ ũiru. Koguo kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ Ngai arĩkia kũmba mũndũ, akĩũmba mũthuri, akĩũmba Genesis ĩmwe kana kĩambĩrĩria ĩmwe yaragia ũhoro wa akĩmomba mũthuri na mũndũrũme na mũtumia. No Genesis igĩrĩ ĩgacoka ĩgoka ũhoro wa kĩhiko. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we Ngũgĩ wĩ haha wĩ wĩra-inĩ waku, na niĩ ndĩ wĩra-inĩ wakwa, Joe arĩ wĩra-inĩ wake. Koguo twĩ individuals, tumire mĩciĩ ĩtiganĩte. Koguo mũndũ o mũndũ arĩ individuality yake, na ndiumaga, ĩyo ndĩthiraga. Ona niĩ rĩrĩa ndĩ gwakwa, ta rĩu ndirĩ na mũthuri wakwa haha. Koguo nĩ kuga we ena mawĩra make na niĩ ndĩ na makwa. Koguo rĩ, individuality yakwa ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga. No twaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, twaingĩra thĩinĩ hau nĩho Genesis chapter 2 yũkagĩra. Atĩ mũthuri ũcio nĩwe warĩ na mawĩra marĩa arĩ namo, nĩ arĩ na mũgũnda, na nĩ arĩmaga, nĩ erirwo athiĩ ahe indo marĩtwa. No gũikaikara Ngai amũrora ũguo, tondũ nĩ magĩaga na kahoro ga kwaranĩria. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai nĩ okaga hau ũguo magaikaranga, magateretanga, ũguo tũrateretanga haha, na ũguo rĩu nĩ gwakĩhũthire maũndũ atĩ mũndũ nĩ agũteretanga na ithuĩ arĩ o kũraihu. No rĩu nĩguo Ngai okaga gũtereta, no oka gũtereta nĩ onaga ona matigana, reke tũkiuge nĩ magĩtiganaga rĩ, kana ona okorwo tũtiũĩ ũndũ ũhoro ũcio wa kĩroho, nĩ onaga mũndũ ũyũ nĩ arabatara mũndũ physical, mũndũ arĩhutagia, mũndũ arĩikaraga na hakuhĩ nake, atĩ Ngai amũtiga reke tuge, tondũ Ngai akĩrĩ wa tene na tene ndagĩcũngaga rĩ, kĩrĩkanĩro nĩguo gĩkiugaga thĩinĩ wa Thaburi 121 rĩ, atiga mũndũ ũyũ rĩngĩ akoma, akona nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo ihoru, na nĩguo augire ti wega. Mũndũ aikare arĩ wiki, amũhĩtũkĩria indo mbere, na gũtirĩ kĩndũ maraiguana. Mĩgũnda arĩ nayo, tondũ nĩ wega kuga mũndũ ũcio arĩ na indo. Mũndũ ũcio arĩ na indo, arĩ na ng'ũndũ, tondũ mũndũ ũrakĩrwo agĩciĩte marĩtwa rĩ, na acimenye ũrĩa Na matunda ikũramatwo. mĩgũnda-inĩ rĩ. Ĩni, gũtirĩ kĩndũ agĩte. No Ngai amũrora ũguo akĩona mũndũ ũcio nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo ihoru. Koguo wĩra wa mbere wa mũtumia, ona nĩkuo macio mangĩ twambe tũgĩcoka kũmathathaũra, wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo support system. Mũtumia nĩ support system ya mũndũrũme. Nĩkuo ĩtagwo value addition. Value addition. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ arĩ na kĩna, ta rĩu mũgũcia mũndũ nĩ aciarirwo no cuku, gĩthomo kĩongagĩrĩra mũndũ value addition. Koguo mũtumia okaga thĩinĩ wa mũthuri kũmuongerera value. Na nĩ ũkĩo ũkoraga mũthuri ũrarĩ araikara kabacara, ndaramakaga, ndaramaindagi, ekĩgĩra thogithi ya blue na ya black, na kama na ndaramaindi, na agathiĩ arĩaga ngima ĩtarĩ na ona arĩ thaburia igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya Ona ithuĩ cai. twararagio nĩ matumbĩ na turungi. One Na one avocado. Na avocado. Ĩni. Ndarĩ na thĩna rĩngĩ, ona kũrĩ ũrĩaga mboburo na iria. Mboburo na iria nginya ũkarwara nda, ĩtĩ ũrĩa ndarona ũndũ mũnene. Gathaburia nĩ kagĩire gĩko, nĩ mũtumia ũyũ oka, ona arĩ girlfriend, andũ arĩa manakĩgĩa girlfriend, tũnyũmba tũu rĩngĩ mũndũ ahetwo nĩ mũciari, girlfriend ũcio okaga agakabanga. Akahura, akahura. Rĩu ũnjũria rĩu hau, agathambia, agathondeka. Akabanga, tondũ wa mbere aingĩra ũguo arigwo, Ngai, rĩu ũyũ nake nũ aikaraga atĩa gũkũ? Rĩu ũkora nĩ kũranunga, akahingũra ndirica kwanja, wamũtiga atĩ nĩ wamũtiga nga wambe ũthiĩ, ũgũkora agathondekire. Agakahingũra ũguo gũtiuma kauma kauma nĩ kauma na ndirica ya gĩcicio, agakagũrĩra gakatĩini, ũgakora nĩ athondekire, tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Mwĩra wa mũtumia nĩ kũ add value Value. kwĩ mũthuri. Okay. Yes. John, waigua Reverend nĩ atũma ndirikane hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake nĩ ndagũrire kanyama, no ngĩinũka ndĩ mũhũnu, no nĩ ndageririe gũkoma ngĩremwo, nginya ngĩũkĩra ngĩkarĩa. Ĩndĩ tondũ na in fact noguo waiga Reverend Lydia rĩ, andũ aingĩ mũno arĩa mahikanĩtie from gĩcagi-inĩ matukũ maingĩ mũno rĩ, andũ nĩ maroraga mũtumia oka gwaku ekũ behave atĩa. Onokorwo arũme hĩndĩ ĩyo ũroiga aume athiĩ agaceracere rĩ, arenda gũthiĩ kuona kana agĩcoka rĩ, he ũndũ gũkorwo wĩkĩte gwake gũgacenjia. So value addition. Mũndũrũme nake wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Rĩu rĩ, hau Reverend Reverend nĩ araumbũrania maũndũ maingĩ mũno. Nĩ araruta thiri citũ. Nĩ araruta thiri citũ mũno. He kanda, my friend. Mũthuri ndĩte mũno wĩtagwo Kĩmani kana Wairegi. Endagia ngari harĩa Kiambu Road, Windsor Motors. Wairegi e mwanake rĩ, agũraga kanyama, atĩ kwĩ rĩmwe agũrire kanyama, agĩthiĩ akĩruga, akĩhĩtwo nĩ gatoro gagĩcura. Eka mathabu ma gũthambia ĩno thaburia, akĩona kaba ate thaburia agũre thaburia ĩngĩ. Koguo mũtũrĩre ũcio warĩ mũritũ Warĩ mũno. mũritũ mũno. Nĩguo. Nona korwo nĩ mũtumia angĩekire mathabu ma gũthambia. Ĩĩ, No rĩu ithuĩ nĩ gũte waya. thaburia na nyama ĩyo akamĩte. Gaciri waya gakĩrĩ ga ciringi 5. Rĩu ithuĩ tũtiĩkaga mathabu ũguo. Acio tũtigaga mathabu ũguo. Rĩu rĩ, njuge na nĩ ngwenda gũcokera kaũndũ Reverend anjĩrĩria wega mũno itanoka role ya mũthuri, njuge tondũ andũ aingĩ mũno nĩ maraturwo nĩ ihiko na makaigua ta matuĩkire short changed nĩ Ngai rĩ, na twerwo Ngai nĩwe wambirie kĩhiko harĩa kĩambĩrĩria, na ti Adamu waerire Ngai nĩ ronĩrĩ. Nĩguo. Gũtirĩ handũ Adamu andĩkĩire Ngai marũa kana agĩtũmana kĩama atĩ Ngai erwo nĩ ronĩrĩ na aga gwĩka ũndũ. Adamu ahota gwĩciria gwĩka maũndũ matarĩ moneka. Kwĩka kĩũndũ. Ahota kwĩruta muoyo, aca, nĩ Ngai wonire. Na Adamu ndaheirwo opportunity ya gũthura mũtumia. Adamu okĩrire in a relationship. Adamu okĩrire agĩkora mũndũ hau. Hamwe. Ndaheirwo opportunity. Ndaheirwo opportunity. Tiwe wethire. Nĩ mũndũ areheirwo. Kĩhiko kĩa Adamu na Hawa, Ngai we mwenyewe nĩwe warĩ presiding minister. No igua ndĩrenda gũke o kahora, Ngai nĩwe warĩ presiding Na minister. Nĩwe woka na mũhiki. Na nĩwe woka na mũhiki. Tondũ rĩu kũngĩakara mwaki. Na mũndũ ũyũ rĩ, ndanaciarwo nĩ mũndũ, nĩ Ngai weyũmbĩra. Na tamenya kĩhiko kĩu ona kĩna mũtaratara ũcio mwega, nĩ kĩagĩire na challenge. Ma. Ona Ngai arehete na Ngai akenyitithania. Akarehe, akomba mũndũ, akarehe mũndũ, mũndũ ũtarĩ na kawathe, na anyitithania kĩhiko, na nĩ kĩarĩ na challenge. Koguo challenges cia kĩhiko citinanjia na family ĩno ĩtwĩroreire thaa ici, tondũ ona kũrĩ andũ mũthuri aratwĩrorera sitting, mũtumia bedroom. Kana me different Ona places. kana maikarĩte ũguo Na- ĩmwe maikarĩte thimũ- hamwe Ĩĩ. no matiraranĩria. Thank you. Ĩ, kwĩna ga tension gekuo. Warigwo ĩno ĩno ndaimono Yanyu tiyo ya mbere. ndareheirwo nũ? Ĩ, kaĩ ndeciragia atĩ ona Ĩ. niĩ. Ĩ, na nĩguo ndonaga ndĩ mũgĩ. Ĩ. Ĩ, ũyũ ũnyumire nako. Koguo ũndũ ũcio ndũnanjia na inyuĩ, nĩ ũndũ wanjirie kuma o No kĩambĩrĩria. mere to inyuĩ nyiki, Aca. kwĩna rĩingĩ. Na tofauti icio ciaumire na hĩndĩ ĩrĩa magĩire na challenge ĩyo rĩ, Ngai nĩ aingĩrĩire na agĩũka akĩmahumba thoni, tondũ mekorire me njaga. Ngai agĩũka kũmacerera, Adamu akĩũra, akĩmwĩra nĩkĩ, akiuga tondũ ndĩ njaga. Na ũguo nĩguo arũme nĩ moraga, no reke You get? Naigua nĩ tũraga wona Ĩĩ. andũ nĩ moranagĩra tondũ nĩ weherire harĩa Ngai agũtigire. So what I'm saying here is challenge cia ihiko nĩ cikoragwo kuo na cianjirie gũkorwo kuo kuma o kĩambĩrĩria. Ti ũndũ mwerũ wa happen, ti ũndũ Ngai atuĩkaga surprise tondũ nĩ wahanĩka. Nĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoka Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ nĩgetha tũ deal na naguo. Number two, Ngai nĩ amahumba thoni na nĩ amekĩra nguo na nĩ mathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Shaitani ndamatigĩire hau. Ngai angĩkamũhotanĩra ona mbara cianyu cia kĩhiko, tondũ kĩhiko nĩ kĩrĩ challenges, mwahotanĩra harĩ inyuĩ rĩ, acoka akamuohia harĩa he ciana. Ta menya famĩlĩ ĩyo Ngai anyitithanirie, first born yao atuĩkire mũragani. Nĩguo. O ĩyo ya Ngai. O ĩyo ya Ngai. Na oraga mũrũ wa nyina. Noraga mũrũ wa nyina, atuĩkire amandara. Rĩu ndĩrenda ngiuge atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ maya mothe, tondũ ũngĩenda kũ understand role ya mũndũrũme, ũcokaga o harĩa kĩambĩrĩria. Nĩ weciria mũndũ ta Adamu ambũrĩmaga Ngai nĩ wandehire mũndũ ũyũ. Of course akĩmũblame, akiugire nĩ mũtumia ũyũ waheire, warehire. Na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akiuga gũtirĩ rĩngĩ niĩ ngethera mũndũ mũtumia. Akĩehera gĩũthi kĩu. Akĩohera gĩũthi. Rĩu maandĩko maugaga ũrĩa wĩkaga atĩa? Ĩĩ. He who finds Mũtumia. A wife. Nĩ we wĩyethere. Nĩwe Ngai. wĩyethere, nĩgetha kũngĩkahĩtana, ndũkanae kũingĩria Ngai handũ harĩkũ. Upambane Nĩguo. na hali. Ĩĩ, pambana Na na andũ hali harĩa yako. andũ maratwĩrora ũtukũ wa ũmũthĩ, na mũndũ ũcio mũragiana nake nĩwe weyetheire. In fact, ona nĩ wamenire andũ nĩ ũndũ wa kũgeria gũgũtigithũkania, nĩ werĩtwo ũru wake na ũgĩtũma ũthũ andũ acio makwĩraga Ona ũru kwĩna wake. mũndũ waimĩrire gũtuĩka hena mũirĩtu athiĩte gĩthĩi na ngui yao, makĩhika marĩ othe. Kĩondo na ngui. Na mũtu makĩhika, ngui yacoka gwetha kwao. Ona ngui nginya rũciũ rũcinĩ ndĩrĩ ĩramenya ũrĩa gwathire. Ĩramenya nĩ atĩa gwathire. Rĩu rĩ, wĩra wa mũndũrũme nĩ kĩ thĩinĩ wa kĩhiko? Number one, ũrĩa ũmbi-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ ombĩte mũndũrũme eta mũtongoria. Mũtongoria ta atĩrĩrĩ, maũndũ macio ũraigua, Reverend Lady akiuga rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũroka kũ add value, ndũngĩ add value kĩndũ hatarĩ. Hatarĩ. Koguo Ngai nĩ aheanĩte instruction. In fact, kĩrĩa gĩatũmaga ona Ngai athiĩ kwĩ Adam, tondũ Ngai nĩwe wahete Adam instruction. Gũtirĩ handũ Eve aheirwo instruction nĩ Ngai, instruction yaheirwo Adamu. Koguo Adam nĩwe wĩna the godly divine mandate, the divine mandate, instruction kuma kwĩ Ngai ũrĩa egũtongoria mũciĩ wake na ũrĩa egũtongoria Eve. Eve abatiĩ gwĩka ũrĩa Adamu amũhete instruction. Koguo nĩ harĩ na aspect ya leadership. The man is the leader, nĩwe leader, nĩwe Ngai ehokeire instruction na mũtongorori. In case ũndũ ũngĩhĩtana, Ngai ndangĩũria mũtumia, Ngai egũka kwĩ mũndũrũme. Na itunda nĩ mũtumia waheana, no Adamu agĩthiĩ kuga na inai akĩrwo, "Ah, ah, I'm dealing with you." Ĩyo nĩyo order ya Ngai. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩkĩ ũrateithio nĩ mũtumia nĩ kĩ? Tondũ mũtumia ndangĩũka gũgũteithia kĩndũ hatarĩ. Kĩrĩa kĩratũma wone mĩciĩ ingĩ kwĩna confusion is because there is no vision. Na maandĩko makauga, where there is no vision, people perish. Angĩkorwo nĩ woire mwana wene na ndũrĩ wamwĩra kũrĩa mũthiaga, ndũrĩ wamwĩra kũrĩa Ngai agwĩtĩte, ndũrĩ wamwĩra kĩrĩa Ngai agwĩrĩte wĩke, you are ũra bring mwana wene into your confusion, na God will never support your confusion. No kũrĩ is a confused family. Of course, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndũraheana direction, angĩkorwo, in fact, kũrĩ andũ maikaraga ta ekũĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ anyitire mwana wene. Na kĩrĩa gĩtũmaga ona mũtumia aingĩre thĩinĩ wa family nĩ the promises. Most of the times ona ti wendo mũno, ta promises iria mũndũrũme aheaga mũtumia. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩkwĩra wahikire hatarĩ promise amĩkĩ. Nĩ kĩrĩa onire. Kĩrĩa onete. Mũtumia nĩ onaga rĩrĩ, nĩ onaga rũciũ. Future. In fact, airĩtu maingĩraga nyũmba mati Kĩririkano kĩaragia ũhoro wa mũtumia wa ũnyinyi waku. Ũngĩenda gwĩciria ngũgĩ harĩa ũnyinyi-inĩ ndwarĩ kĩndũ, ndũrĩ atĩa, no You're kĩrĩa right, wĩna yes. ĩĩ nĩũigua twaria ũhoro wa mũndũ ũraingĩra kanyũmba gatarĩ atĩa, Self-confused. Self-confused, gatiramenya kana nĩ nakũ, kĩoro gĩtiramenya kana gĩ thĩinĩ kana kĩ nja, ndũramenya kana nĩ karĩ riko. No rĩu ũgakora mũirĩtu ũcio arora mũndũ ũyũ, atumia nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo sixth sense, na nĩ monaga mũndũ ũyũ tũngĩikara wega tũiguithanie ũũ tũgũthiĩ kũraihu, Nĩ tũkoimĩrĩra harĩa. Nĩ tũkaumĩrĩra, tondũ nĩona nĩona the future ndarĩ ndarĩ ara ndĩrĩ ho no erĩ ndĩ kũmĩtumberia o ũrĩa Ngai Ngai nĩ ahete mũtumia kĩndũ gĩtagwo the nurturing effect. Nĩ anachaga, nĩ anyitaga kĩndũ, na to mwana to nda akuaga, akuaga nginya meciria ma mũthuriwe, akamakua matarĩ moneka kĩndũ, akamakua akamatwara. Rĩu hau Joe arauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ angĩtuĩka kĩndũ gĩtagwo disappointed maita o merĩ matatũ, ah, nĩaiguaga rĩu ndikũ na akarakara na akaringaga kanua, ĩ tondũ nĩ araigua atĩrĩrĩ, nĩ ndonete no ndageria kuona harĩa tũrathiĩ rĩ, ngona tũtirĩ kũndũ tũthiaga, no nĩ ndonete, tondũ gũtirĩ mũtumia ũngĩingĩra nyũmba ya mũthuri maikare nake aume kwao nginya atumia no nĩ andũ airĩtu nĩ moraga tene, ndiũĩ kũrĩa, ndiũĩ ũrĩa Gen Z mekaga ũmũthĩ. Ĩĩ, matiũraga mũndũ athiĩ wakombora kũngĩ, rĩu ũgathirĩkagia mũndũ. Kana wĩ kwanyu rĩ, ũkaumĩra gatirica na ũkaga gũcoka. Ũcio ũrauga wathire na ngui rĩ, gũtingĩaga ũngĩ nake waumĩire ndirica You are right. Ũtukũ na kwao na akaga gũcoka, na rĩngĩ nĩ ng'ongo igĩrĩ kuma kwao, ona angĩigua nyina agĩtanda angĩcoka, tondũ nĩ atuire matua. Koguo ũhoro ũcio wa vision na kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa, unfortunately, airĩtu matimenyaga, matitigithũkanagia maheni no na ma. Na ma. Meciragia rĩu rĩ, ah, ũngĩigua kanda ĩno ma idea ĩrĩa ĩnacio ma ĩ akauga ĩ we nĩ tũrĩ kũndũ tũgũthiĩ, na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ no kũmenda arĩa kũmũingĩria. No nĩ wega kũmenya atĩ kĩrĩa mũtumia ũcio onete, angĩheo chance mathiaga gũthiĩ, tondũ nĩ akoragwo onete, akoragwo na kĩndũ gĩtagwo sixth sense. Mũtumia nĩ onaga onaga kĩndũ gĩothe, na nĩkĩo ahotaga kuona, nĩ ahotaga ona arĩ na mwana nĩ ararora kũrĩ ũrarora kwĩbanga thaa ici, nĩ arathandũra mbembe haha, nĩ arathikĩrĩria kana ciana iria akwĩrĩte ikome nĩ ikomire, tondũ rũciũ nĩ gwa cukuru, na nĩ ararora nginya rĩrĩa mũthuri nĩ arenda kũmenya nĩkĩ areka bedroom ataroka gũthikĩrĩria. Maũndũ macio mothe mũtumia nĩ aranyita, tondũ nĩ ahotaga kũnyita maũndũ maingĩ. No, na koguo mũtumia ũyũ nĩ onaga kũrĩa leadership nĩ ũkoragwo onete kanda ĩno. Ũngĩũria atumia acio, gũtirĩ mũndũ ũmwe ona ũmwe ũtangiuga kĩrĩa gĩatũmire aingĩre. Na gũtirĩ mũndũ, look, andũ matikanye atĩ mũtumia nĩ aingĩragio box. Aingĩraga box akĩonaga ĩno box nĩ kũrĩ kũndũ tũgathiĩ. Ndangĩtĩkĩra kwĩhotha 100% atakuona handũ ha hena rũciũ. Then mũndũrũme no ũguo ũraiga no nginya akĩonanie leadership. No nginya onanie akorwo ena kĩoneki, na nĩ nyendaga gũteithia arũme, tondũ nĩ njaragia nao na nĩ ndĩmendete, na Ngai nĩ endete mũndũrũme mũno. Ngũgĩ, Ngũgĩ, angĩkorwo he kĩndũ Ngai endete nĩ mũndũrũme. Na mũndũrũme ũratwĩra ũmenye Ngai nĩ akwendete rĩ, wekorwo nĩwe Ngai, wĩtue Ngai for one minute, na ũkorwo nĩ kũmba ũromba thĩ, nĩ womba indo ciothe, nĩ womba nyamũ na kĩ, na we, na wone nĩ ũrenda kũmba mũndũ nĩgetha a multiply na kũihũre andũ thĩ, ũngĩombire mũndũrũme kana mũtumia? Wekorwo nĩwe, under normal circumstances, ũngĩũmba kĩ? We ũngĩtua kũgũra mbũri kwanyu rĩ, ũngĩgũra ya ndume kana ya Ingĩambire kũmba mũhiki niĩ. You get my point? Ingĩambire mũhiki gũkũ andũ makĩmarigwo. Rĩu rĩ, nĩguo ndĩrakiuga, rĩu ũkĩmenye nĩ ũndũ wa wendo, under normal circumstance, Ngai abatiĩ kũmba mũtumia nĩgetha kabethage mbegũ, nĩgetha mũndũ ũyũ eke atĩa? Tondũ ona arĩa magũraga mbũri kana ng'ombe, Mũndũ ambaga kũgũra ya mũtumia. Ya mũtumia, wethagĩre ndume. Ũkũrĩa kauma. You get my point? Anyhow is a how. Rĩu no Ngai na ũgĩ wake na wendo wa mũndũrũme ariskire akĩũmba mũndũrũme. Wanyita? Akĩũmba mũndũrũme. That was a risk by itself. Nĩ kwenda kũrĩa Ngai endete mũndũrũme. Number two, hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũcio agũire na akĩhia, and you know the whole of the Old Testament, hĩndĩ ĩrĩa the fall of man, Ngai nĩgetha aridi mũndũrũme ũyũ, in fact nĩ eciririe, agĩciria atĩrĩ, ndombire mũndũrũme na nĩ agũire, nĩ angĩeciririe atĩrĩrĩ, atũme mũtumia, tondũ atumia metha oke ahonokie. But for the second time, Ngai arehire mũndũrũme ũngĩ. Oke ahonokie mũndũrũme ũngĩ. Okay, rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, Ngai nĩendete mũndũrũme na njĩra ya mwanya mũno, na ona tũkĩmĩkaga mistakes, tondũ hena athuri maranjĩndorera haha, you have made so mistake, many mistakes, ũkamenwo, ũkoneka we ndwĩciragia. Ngai nĩ akwendete na Ngai ndarĩ ararĩkania nawe. God will never give up on man. No akwe chances nyingĩ. Njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ confused na ũkaigua ta ũtaramenya kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrauma rĩ, it is very simple. Maandĩko maugaga atĩrĩ, na nĩ rĩandĩko tũthomaga mũno, Jeremia 33 verses 3, atĩ ta kĩngaĩrei, eraga mũndũ gwĩtwo Jeremia atĩ ta kĩngaĩrei na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene ona marĩ hinya nginya marĩa we ũtarĩ wamenya kana ũtarĩ wona. Ĩrauga atĩrĩ, wangaĩra rĩ, nĩ ngũgwĩtĩka. There is guarantee. Wakaĩra Ngai, mũthuri ũyũ ũratwĩrora, wakaĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, No egũgwĩtĩka. Ah, nginya ndĩraigua ta ingĩtia mũhothi haha. Wakaĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, No egũgwĩtĩka. Nĩ arakwĩra nĩ ngũgwĩtĩka. Ndarakwĩra nĩ ngũgũkirĩra, ndarakwĩra nĩ ngũmenya ndaigua mateta maku menye kana nĩ ngũgũcokia. Ah, nĩ ngũgwĩtĩka. Ngai nĩ etereire wĩ wĩ ta mũthuri ũmwĩte, na arakwĩra nĩ ngũgwĩtĩka. Na agwĩtĩka rĩ, ndaragwĩtĩka tu agũthikĩrĩrie, atĩ nĩ egũtũma wone, nĩ egũkuonia maũndũ. Gũkuonia kũu ngũgĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, I will cause you to see, I will show you, I will give you a vision. Nĩ ngũgwĩtĩkĩria wone, maitho maku mahingũke, wone maũndũ manene nginya marĩa we ũtarĩ weciria. Ngai erĩ ndĩgũkũhe kĩoneki nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Ngai erĩ ndĩgũkũhe kĩoneki nĩ tondũ wa ciana ciaku. Ngai erĩ ndĩgũkũhe kĩoneki nĩ tondũ wa bũrũri. Good, thank you. Nĩnjũĩ tũgũcokeria hau ũguo nĩgetha we are going to pick it from there, no nĩngwenda Reverend Lydia tũgĩcoka tuyũrie atĩrĩrĩ, then atumi athuri aingĩ, gĩcunjĩ mũno kĩa athuri aingĩ mũno masuppressaga mũtumia. Na tũigua mũtumia nĩwe woka gũteithĩrĩria. No kona atumia aingĩ, to be very sincere, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno matiũĩ kũrĩa famĩlĩ ciao ithiaga, nĩ agagĩ contribute kĩndũ thĩinĩ wa progress ya family ĩno. Hau nĩho tũgũcokereria. Ah, tũgũcokereria thutha wa kahinda kanene, na nĩ kwenda angĩkorwo wĩna mũthuri waku akwĩrorire hau, mũtumia ta mũrĩ tũthiaga kũ? Family ĩno rĩ, ĩroraga na kũ, nĩgetha rĩrĩ mũkorwo mũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ kĩmwe? No nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini tu, no tũgĩikĩrie nĩ wega ngũrikanie we atĩ we ũratwĩrorera wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca kuma gũkũ gwa Kameme TV, na ngwĩraga mbeca ici we nĩ woretwe mwĩhotani mũhotani angĩkorwo nĩ kũhinya *542#, *542#, coke thure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 29, na warĩkia ũguo wĩkĩre okay na ihenya mũno, *542#, coke thure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 29, njoke ngũnengere mbeca. Twambe tĩkĩri, twambe tũikĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama skiza tune yako, dial *811 *621#. Gatatũ gaka tarĩki 6 Mĩĩ, kayũ ka mũrĩmi, tũgakorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ kuongerera baida ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe, kuma gũthura breed iria ciagĩrĩire, irio iria ciagĩrĩire, ona kũmenya ũrĩa ũngĩhũrana na mĩrimũ. Tũkĩaranĩria na Laban Kabiru, General Manager Farmers Choice Limited, Josephat Smolo, mũrũgamĩrĩri wa Non-Ruminant Section, State Department for Livestock Development thĩinĩ wa Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Regina Kamohu, ũrĩa nĩ lecturer wa Food Nutrition and Dietetics Kenyatta University. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe gũkũ Kenya, ceceni-inĩ ya Kameme TV. Pork Power, Pork Safi, Life Safi, Farmer's Choice, Timeless Joy. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩramata mĩciĩ itũ tondũ mĩciĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa mwathani atũheire. No nginya mũndũ akorwo ena responsibility cia kũrora gwake mũciĩ. Na nomo tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria. No no wega ngũrikane atĩ nĩgũkwĩrĩte tũgĩcokeria thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga kwĩna mũndũ tũkũrora, mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ yake, oya thimũ yake inya star 542 hash, star 542 hash, acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, ekĩra ciringi 49. Mũndũ ũcio nĩendete twambe tũnengere mbeca ciake, na ngwĩraga niĩ atĩ andũ ndĩra participate, we nĩ ũratuĩka mũhotani. Ta ũyũ ũgwĩtwo Isaac Kinyua. Wĩ mwega? Kwega mũno. Ũhoro waku Isaac? Kwega mũno mũno makĩria. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Thĩka. O haha Thĩka? Ĩĩ. Nĩ ũkũhinyĩte star 542 hash? Ĩĩ, nĩ ngũhinyĩte star 542 hash. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Nĩ wehotanĩra kanyamũ? Ndona message ya M-Pesa. Ĩĩ. Ndona ndaikĩrio 106,000. Ĩĩ, congratulations. Thank you very much. We wiki yaku nĩ yakwagĩrĩra na mweri wa May nĩ ũgũgũtwarithia wega. Ngenete makĩria makĩria. Asante sana, thiĩ na mbere na kwĩbanga na maũndũ makwagĩrĩre. Thank you very much. Asante, ũcio wĩtagwo Isaac Kinyua nĩ mũhotani witũ, na ndakwĩra we nĩ ũigua ndĩramũria we wahotana mbeca cigana, tondũ niĩ hatirĩ handũ ndĩroingĩrĩra. We ũratuĩka mũhotani ũrĩ o kũu mũciĩ, na no ũrekorwo ũthĩ ndagũtarĩria. Ũkoya thimũ yaku ũkahihinya star 542 hash, star 542 hash, wacoka ũgathura kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6, wekĩra ciringi 29, 29 and above, no wĩkĩre 29, 30 nginya 100. Warĩkia ũgũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, na warĩkia ũguo ũgekĩra okay, na hatarĩ ruta nganja ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca baribari kuma oro gũkũ gwa Kameme TV, na ngacokia ngatho. Nĩngwenda gũtambũra andũ maigana ũrĩa maratwĩrorera hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Nĩngwenda mũndũ wĩtagwo Engineer Njogu ũkĩangĩthĩrie we Chena Charles wa Karasi mekũrĩa mwena wa Murang'a, asante sana. Niko tune sana Sam kama wa Kamaĩ kuma Ngurumo Road Kĩbĩrĩgwe kũrĩa Kirinyaga County. Thank you very much, asante sana. Ngugi witũ nĩtũkwendete mũno. Nĩ gũtunia stress wa pa wĩ kũrĩa we mwena wa Banana, asante sana. Ngugi Mr. Ngugi Gacanja kuma mwena wake no ngĩthire Reverend Lydia mũno, mena mũndũ ũgwĩtwo Joe maranjaka mũno, asante sana. Na arĩa othe maratwandĩkĩra message no ngũthiĩ na mbere kũngĩgũtambũra oro kahora. Cibũ witũ ũgwĩtwo Kamau wa Wamamu wĩ kũrĩa mwena wa Escarpment haha Kĩmende haha. Ngĩthĩria ageni acio na mĩtambo-inĩ mũno, asante sana, thank you. Na arĩa othe maranyandĩkĩra ngacokia ngatho cia mwanya mũno, no ngũthiĩ na mbere ngũrwo ngĩgũtambũra oro haha kuma gũkũ gwa Kameme, na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũrathiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa mũthuri, itemi rĩa mũthuri, rĩa mũtumia, na nĩ twakorwo tũgĩka introduction to Reverend Lydia thĩinĩ wa studio citũ na mũtungatĩri Joe, tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, na tũiga tũgĩcokeria Reverend nĩ tũgũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, then nĩ tũrora leadership na nĩ njũĩ tũgũcoka hau mũtungatĩri Joe. Yes. No kwĩna athuri aingĩ mũno ndigwĩciria nĩ mahotaga gũ suppress mũtumia mũno, makona ta mũtumia atabatiĩ gũkorwo agĩ participate thĩinĩ wa growth ya family. Ũkona ningĩ mũtumia ũcio ona ndoĩ family yake ĩthiaga kũ, ona ndoĩ nĩkĩ marenda. Ona ningĩ ona kũratuĩka thaa ici, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gũthiũrũka, kwĩna kĩama gĩthiũrũka unclaimed asset. Tondũ mũthuri nĩ athire akĩgũra mũgũnda handũ mũtumia ndoĩ, mũthuri na broti na kĩ. Gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩa athuri ingĩ maratwĩrorera ti aingĩ mũno mahotaga kũnyitithania atumia thĩinĩ wa progress yake. Moe mũtumia wake nĩ gũikara mũciĩ, kũgĩa ciana, kũrora ciana. Bata wa kũ involve mũtumia thĩinĩ wa progress ya family na akamenya kĩoneki gĩa family rĩ nĩ kĩ? Nĩ wega mũno, Ngugi, njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa twarire harĩa ndũgua, kĩhiko kĩambirio nĩ Ngai, nake caitani wĩra ũrĩa arutaga mũno mũnene mũno nĩ maheni. Koguo ahenagia mũndũrũme atĩ mũtumia nĩ wa kũmũgia, agagĩciria na akerwo ona nĩ kwĩragwo nginya nĩ kwĩrwo atĩ mũndũ nderaga mũtumia wake maũndũ Maũndũ mothe, mothe. Atĩ nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩa kwĩigĩra, ũgakĩonaga mũthuri ũcio aikaire na title. Na maũndũ mangĩ, na nĩ wega aturi mamenye mũthuri aroraga mbere, mũthuri akoragwo arorete raini ĩmwe ũguo, kĩrĩa atua nĩ kũgũra ũguo nĩguo onaga. Mũtumia arorete mbere akoragwo akĩona mwena ũyũ, nĩ arona mwena ũyũ na nĩ areciria ũhoro wa thutha. Na nĩ Ngai wamũmbire ũguo, tondũ twarĩkanĩra mũtumia nĩ mũteithia. Angĩkorwo mũtumia nĩ mũteithia rĩ, ndingĩũka gũgũteithia na ndiramenya, I am not trained. Ndingĩũka gũteithia mũndũ angĩkorwo ndirĩ trained maũndũ marĩa wĩkaga. Na angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ mũrĩmi, nĩ mũ- nĩ mũ- nĩ mũbiacara, maũndũ marĩa mothe mũthuri ũcio ekaga, mũtumia ũcio no nginya akorwo nĩ amoĩ. Tondũ Ngai amũheaga maũndũ macio na akamũmenyithia maũndũ macio, tondũ nĩ mũteithia. Unfortunately, thĩna ũrĩa ũhanĩkaga mũnene mũno nĩ tondũ mũndũrũme ahenagio nĩ ceceni, amũhenagia no wĩhote. Na nĩ waigua Ngai amũrora ũguo, arorire akĩona mama ma njamba ĩno, ndamĩtiga ũguo, ĩno njamba ndĩteithĩka. Na ũmenye mũtumia ũyũ arutirwo thĩinĩ wa mũndũrũme. Koguo nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, mũtumia waku nĩ part yaku. Yes, akoragwo ahana tawe. Nĩkĩo ugaga nĩ kũrĩ kwĩta kĩndũ gĩtagwo compliment. No ũrĩa ekaga marĩa maũthĩ marĩa ũngĩkorwo namo kana maũkunderu, we rĩrĩa wakorwo na maũkunderu, we akoragwo agĩũka kũmaihũria. No nĩ tondũ nĩ wa thĩinĩ waku, nĩ one of the nĩ kĩga kĩmwe gĩaku, ahana o tawe. Koguo rĩrĩa wagi kũmũmenyithia, rĩrĩa waga kũmũmenyithia ũrĩa ũreka rĩ, wũi, kũu nĩ kwĩnina. Ibuku rĩa Efeso riugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũtendete mũtumia wake nĩ kwĩthũra. Tondũ mũtumia waku nĩ Paũlũ ũroria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩgĩthũra mwĩrĩ wake? Nũ ũngĩthũra mwĩrĩ wake? Tondũ rĩrĩa wauga atĩ mũtumia ndũkwenda ũmũmenyithie rĩ, nĩwe wenina. Tondũ ũkoraga wahinyĩrĩrĩkire na andũ, ũkonaga rĩngĩ mũthuri arathiĩ akagũra indo, akeigũra indo arĩ wiki, akaga kũmenyithia mũtumia, makaga kũrĩa na mũtumia wake. Agakoragwo na kũrĩa nja andũ mamũĩ we nĩ chibũ, maũndũ marĩa ekaga na kũrĩa nja, no mũtumia oka ke mũtumia okaga agakira ki, tondũ ndakwenda mũtumia amenye maũndũ. Nĩ wega kũria atĩrĩrĩ, tondũ athuri ũguo meciragia, mũtumia ũmenye akũĩ ũtarĩ ũrĩ toro. Ona ũtekwĩmenya. Arũme makomaga ng'o, nĩ wega kuga ũguo, makomaga na matiiguaga. Na mũtumia harĩa agĩrĩire mwana wa mbere, njũ harĩa mũtumia agĩrĩire mwana wa mbere, no toro wathirĩire. Ngai arĩ gathimi ga toro ka mũtumia, tondũ ndũngĩgĩkoma, wakoma na wĩna mwana rĩ, ũgũcoka ũkome atĩa? Harĩ kĩrĩkanĩro kiugaga ũhoro wa mũtumia wakomeire mwana. Ah, arĩ mũrĩu mũtumia ũcio, no nginya akorwo arĩ mũrĩu, mama mama mama. Ona Na chare mũtumia biacara ndakomagĩra iria mwana. mahũraga rĩ. Icio ciarĩ cia ũrĩu. Na ndeto iria gũtirĩ, tondũ matingĩ Ona atumia erĩ marakoma hamwe rĩ, rĩu kuona makĩrĩ o wĩra ũtarĩ wĩra mwega. Ũcio marutaga rĩ, wĩra ũcio marutaga ngũgĩ rĩ, no nginya makorwo nĩ kũrĩ kĩndũ manyuĩte. Mama ona mũtumia akĩrutaga wĩra ũcio atarĩ mũrĩu ndangĩkomera mwana. No koguo rĩ, angĩkorwo mũtumia ti wa bata rĩ, ũmwĩhokaga ma rĩrĩa wĩ toro, kũrĩ athuri maingĩraga marĩ arĩu, na mũthuri ũcio ma harĩa akoma akeigua gwakĩa. Ona nĩ gwĩtwo agetwo. Angĩkorwo mũtumia ũyũ ndakwendete na ndagwĩciragia maũndũ mega rĩ, agĩte gũkũnina nĩkĩ rĩrĩa ũtaremenya? Ĩĩ, kana agakũbora, tondũ kũrĩ mokaga kwĩra mũtumia na nĩ ũranjiire. Angĩkorwo nĩ arenda gũkuiya, gĩakũire tene, ona tiga kuga nĩwe iyo wairwo tene, tondũ mũtumia ũyũ nĩ akũĩ nginya maũndũ by the way, nĩ wega kuga ona rĩrĩa mũthuri auma nja, auma nja ya kĩhiko, mũtumia nĩ amenyaga ũrĩa mũtumia ekaga, awĩaga akona atĩrĩ, ndeto ici ndaciaria thaa ici rĩ, kũrĩ maũndũ ma kũhĩtana, koguo agakira agũthime. Ona no oe gathimũ kau gaku ahũrĩre mũndũ ũrĩa ũreciria mũrarĩ nake, atinie nawe age gũkwarĩria, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa arathima. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ nĩ wega ane kaba gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ mũtumia waga ũikaraga wega ta mũtumia ũrĩa ũĩ mũthuriwe nĩ amwĩhokete. Ũcio mũtumia akoragwo igana kwa igana. Angĩkorwo ta wĩcirie mũthuri, we wĩcirie mũtumia ũyũ nĩ aumire kwao agĩtiga andũ ao mamwendete, na kwao nĩ endetwo, na ndangĩcoka, athiaga kũikara na ndangĩrara, araraga tu rĩrĩa mũhĩtanĩtie. No rĩrĩa rĩngĩ athiaga na nĩ nyina mũmũciari, akamũtiga na andũ ao, agoka agaka gwaku na gũtirĩ atĩa kana atĩa, na kwao gwĩ thayũ na kwĩ mĩtheko, gwaku mũka gũkiranĩra ũguo mũkugaga tũguga okire mũkiranĩire ũguo na ma okire gwaku nĩ tondũ wa ũrĩa e bata nawe. Koguo rĩ, atumia nĩ maheo nafasi ĩrĩa ĩrĩ yao, tondũ nĩ ateithĩrĩria. Ũngĩmuonia ũmwĩre hĩ na he kamũgũnda, agũkwĩra nginya ũrĩa mũgwetha mbeca cia gũkarĩkia, arĩthiaga gũkahoera agĩgathiũrũrũkagĩra nĩgetha mwake. No angĩkorwo ndaramenya Indo icio ũraiga gũkũ tũbuti-inĩ ikaga kũramatwo tondũ mũtumia nĩ mũramati, tondũ amwĩrire. Mutumia o toguo Reverend Lady aroiga atiriri, angĩmenya angĩhota gũ participate thĩinĩ wa growth yaku he kũndũ muonagia kũrĩa mũthiaga, tondũ menya most of the women nĩ toguo tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ndoĩ harĩa angĩgũteithĩria, hana idea, tondũ ndoĩ kũrĩa ũthiĩ na ndoĩ ũrĩa wĩkaga ũguo. Mũthuri ũbatiĩ atĩa gwĩka atĩa nĩgetha ũhote kũ involve mũtumia waku thĩinĩ wa na to mũtumia ona ciana? Tondũ hena saying ndĩiguire ndĩgũthikĩria athuri maigana ũna akũrũ a mĩaka 90s, akoria atĩrĩrĩ, "How did you manage to live with your wife na ũkorwo mwĩ very successful?" Akiuga, "Number one, listen to your wife. Number two, listen to your wife. If number one and two fails, so oro rĩngĩ, listen to your wife." Then not, now, according to our culture, our culture, mutumia ndabatiĩ kwaria, mutumia ndabatiĩ contribute anything. How can you be the head? Nĩ kũrĩ na rĩrĩ na Biblia yugaga mũthuri na mũtumia manyitana rĩ, matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. In fact, na kũrĩ andũ matarĩ ma understand haha wega, tondũ harĩ andũ maiguaga ta mahikirie mũtumia wene ĩ ũgakĩona ũkaigua. In fact, nowadays ona andũ aingĩ maratigana maraugaga atĩ ona nĩ Ngai wanjarĩirie atĩ ũyũ ti mũthuri wakwa, ũyũ ti mũtumia wakwa. Thutha wa gũikarania a very long time, ũkaigua andũ nĩ manjia kwaria mĩario ta ĩyo. Na rekei ndĩmwĩre, mũtituĩkaga kĩndũ kĩmwe because of anything else. Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa mwakomania mũtuĩkaga mwĩrĩ ũmwe. Na noguo. So whether that person was meant for you or not, the fact that nĩ mũkomanirie, mũtuĩkaga mwĩrĩ ũyũ, mũtuĩkaga mwĩrĩ ũmwe. Rĩu wĩra ũrĩa ũkĩrĩ ho mũnene mũno nĩ mũthuri ũyũ, tondũ mwauma different backgrounds, mwauma different cultures, mũreretwo maũndũ matiganĩte mũno. Harĩ andũ mareretwo family ci hamwe, harĩ andũ mareretwo makĩonaga aciari ao makĩrũa. Na nĩ muoka nĩ mwanjia gwaka mũciĩ. Rĩu dynamic ya family nĩ rĩrĩ, nĩ kũmenya tondũ rĩu nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, mũkũrutithania wĩra atĩa, mũgũcooperate atĩa nĩgetha mũkahingia kĩrĩa Ngai endaga, tondũ maandĩko maugĩte in the book of Malachi atĩ ndiakĩmũrehire hamwe nĩgetha, number one, you raise a godly offspring. Nĩ ũndũ wa Ngai, he kĩndũ mũrarerera Ngai. He Ngai ena expectation nĩ ũndũ wa union ĩyo yanyu. Rĩu haha muoka rĩ, na haha nĩ ndĩrenda mũthuri na mũtumia arĩa maratũthikĩrĩria maigue wega rĩ, nĩ harabatara mũthuri we Ngai ahe kĩoneki, o explainĩre mũtumia waku kĩoneki kĩu by use of a diagram. Tiga kũ assume atĩ nĩ aranyita, tondũ we in fact ũngĩenda mũndũ anyite kĩndũ, you explain by use of a diagram. Ĩyo that's the basic thing twabundithirio nginya cukuru, explain by use of a diagram, diagram. Tondũ diagram gũtirĩ mũndũ ũtanyitaga, na nĩkĩo ngũgĩ wonaga nginya driving school kothi ĩrĩa ĩngĩkwo nginya nĩ mũndũ ũtathire natharĩ, all road science, tondũ no ĩthomwo nĩ mũndũ, ciothe cikoragwo ciĩ diagrams, tondũ Ona ũracorerwo. Ona kĩrimũ kĩrĩa, kĩrimũ kĩrĩa biũ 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 kĩrĩa kĩhetũkie is a certified fools, ĩ kĩrimũ kĩhetũkie nĩ kĩrimũ biũ, gĩtingĩremwo nĩ kũ-interpret diagram, atĩ wona okorwo nĩ andũ mara cross, ũkona hacorwo twana tũgĩ cross, nginya kĩrimũ kĩna ngari gĩtathire thukuru nĩ gĩkũmenya haha Hena ciana irakĩra. Hena ciana irakĩra. Koguo tiga kũ assume mũtumia waku nĩ genius. Ta mũikarie thĩ no mũ explainire, tondũ Ngai akwĩra angĩkorwo kĩoneki kĩu nĩ Ngai wakũheire in whichever way, tugaga anyhow is a how, korwo nĩ mũndũ waririe nake ũkĩnyita. Are we together? Ehe. Korwo nĩ ibuku wathomire, korwo nĩ kũrathĩrwo warathĩirwo nĩgetha wanjie gwĩka na wĩtĩkie atĩ nĩ Ngai ũrenda wĩke ũguo, mũtumia waku ndarĩ ho. Koguo we wĩ excited no aheo kĩoneki na nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene ta Juthubu, no mũtumia waku tondũ ndarĩ ho rĩ, ũrenda ũke wanjie gwĩka maũndũ na atuĩke excited tawe. That cannot happen. Koguo mũikarie thĩ, ũmũ explainĩre letter by letter, mwanjĩrĩrie harĩa mwanjanĩrire, nĩgetha ũmuonie haha nĩho tũrĩ na haha nĩho tũrathiĩ. Ũcoke ũmuonie handũ hake kĩoneki-inĩ kĩu gĩaku. You must show your wife her place in your vision, tondũ gũtingĩtuĩka we nĩ mpenzi mtazamaji, we ũrĩkaga maũndũ ũgathũkũma, we no kwĩrorera maũndũ, yani we gũtirĩ handũ ara participate, we no Koigio- gũgũ koigio support. terwo. Ĩĩ, no we no mahoya ũramwe atuĩkire prayer bank. We hoya hoya hoya, ndiru yathiĩ through ona ndakamenya, akamenya ah, icio iyo irienda through icio twarĩhirwo. Hĩndĩ ĩyo ndokire na nyama rĩ. Ndũraririkana. Rĩu mũtumia akaigua no nginya wonie mũtumia atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ tũngĩgakinya haha rĩ, handũ haku nĩ haha, we nĩ ũgatuĩka kĩna. We biacara ĩno kũringana na ũrĩa ndĩrenda rĩ, yakũra rĩ, in fact ndĩrenda ngũtigĩre Nĩ niĩ yaku thiĩ ĩno. nyanjie ĩngĩ. Mũtumia ndĩrakwĩra oyaga ũndũ ũcio tarĩ wake, na gũtirĩ thogora atangĩrĩha nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩgakinyanĩra. No rĩu rĩ, tũrakora kũmũ-explainĩra kũu nĩkuo kũraga thĩinĩ wa family. Ũgakora rĩngĩ mũtumia, mũtumia hena mũthuri nyendete gũthikĩrĩria mũno wĩtagwo Elder John Ng'ang'a. Augire atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri na mũthuri ahikagia mũtumia nĩ kũmwenda. Mũthuri akĩhikia mũtumia amũhikagia tondũ nĩ amwende. Mahikania manjagia mũthuri aikaraga na mũtumia wake kana endaga mũtumia wake tondũ nĩ amũhikirie. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Kĩambĩrĩria rĩ, wamũhikia nĩ Akoretwo nĩ kũmwenda. amwendete. No amũhikia rĩ, aingĩra nyũmba rĩ, ũikaranagia nake. Tondũ nĩ wamũhikirie. Ũmwendaga tondũ nĩ wamũhikirie. It's like because you have no option. Nĩwanyita? Koguo rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ena maũndũ Ngai amũteithĩtie mũno. Mũtumia ũcio ti mũkĩgu, na nĩ njĩraga athuri, no ũkorwo wahikirie nginya mũtumia ũngĩ agũcindire nginya thukuru. Oh yes, tondũ we ndwacindagwo nĩ airĩtu we thukuru. Ndacindagwo. Thank you. Angĩkorwo mũtumia ũrĩa wahikirie nĩ among arĩa matongoragia harĩa, na we wokaga na gũkũ 30 kĩndũ out of 40. Hau nĩ wanjerekera mũno. Ndĩratuĩka personal. Ndĩratuĩka personal. Rĩu ndĩrenda nguonie atĩrĩrĩ, Ngai no akũhe kĩheo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ nĩ aramenya mawonje maku, no we nĩ ũndũ wa kwĩyũmia wage kũmenya. We nĩ ũndũ wa culture na ũrĩa ũreretwo na ũrĩa wakũrire ũkĩonaga rĩ, wĩtue atĩ ithuĩ gũkũ mũndũrũme nĩwe ugaga kĩ, kĩ, kĩ. Na every family gũtirĩ kĩndũ Ngai amĩimĩte. Na nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga family dynamics. Ngai no akorwo ndahete mũthuri ũgĩ wa maũndũ ma mũthemba mũna, ũndũ ũcio agakorwo ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtumia. Nduonaga ta rĩu kũrĩ atumia very aggressive, nĩo mathiaga kũhũra biacara na makarehe irio na mageka maũndũ marĩa mangĩ. Nake mũthuri ndarĩ ũru, nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo nĩ mwarimũ. Atũraga hau. We atũraga coka-inĩ, auma coka-inĩ P.O. Box mũciĩ. Ona ndagathi gũcemania na athuri na hau amenya atĩrĩrĩ, apart from gũthomithia nĩ kĩĩ kĩngĩ ingĩka. We atũraga dipendaga na mũcara wake, and he is a faithful servant. Wa gũthomithia nĩ mwega, oĩkaine nĩ teacher so and so, na kũrĩa nĩkuo kwa mwarimũ. No ciana ciathomire, ngari ĩtwaragwo mũciĩ ũcio nĩ mũtumia mwana biacara. Rĩu ũngĩaga kũmenya kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ harĩa ũkwĩraga Reverend Lydia, mũthuri nĩ anjagia kwanjia kũigua threatened nĩ success ya mũtumia. Tondũ nĩ waga kuona maũndũ maya nĩ ma mũciĩ, wona nĩ niĩ nake, nĩ mwanjia kũgayana. No ũngĩmenya mohoti maku na mawonje maku na wĩtĩkĩre atĩ ndũngĩkorwo wĩ kila kĩndũ. You are not the alpha and omega. Atĩ we korwo no wĩiganie ndũngĩaheirwo mũtumia. Ngai akũheire mũtumia tondũ nĩonire hena maũndũ ũngĩbatara gũteithio. Koguo andũ arĩa maratwĩrora nĩ rĩrĩ, ta thimai ũhoti na iheo iria o mũndũ o mũndũ enacio, nĩgetha mũndũ anyitĩrĩre harĩa abatiĩ kũnyitĩrĩra. Ta rĩu he mĩciĩ ũngĩmĩrora from a distance, wonaga mũthuri tarĩ we champion, no waingĩra thĩinĩ ũkamenya mũtumia nĩwe ũpuraga the strings. Ũrenda kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo hena mũthuri na mũtumia mahikanirie, no kĩrathimo kĩo gĩtirĩ he mũthuri, kĩhe Thank you. mũtumia ũyũ atũraga hinyagĩrĩria. Thank you. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mena mathĩna. Ta rĩu rĩ, let me tell you, andũ aingĩ rĩ, ona ihiko-inĩ rĩ, kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno kũgerera atumia ao, na kũrĩ athuri thaa ici ũngĩũria akauga niĩ angĩkorwo gwakwa atĩ niĩ tiga nĩ mũtumia wakwa ona mburoti ĩno tũtingĩagũrire, tiga nĩ mũtumia wakwa niĩ ona tũtingĩathamire, ona tiga nĩ mũtumia wakwa niĩ ndingĩekire ona. Ũkaigua nĩ aragana Nĩ ara-attribute. progress ya family yao harĩ mũtumia. Na kũrĩ angĩ monaga mũtumia ũcio e threat. Na kũrĩ atumia angĩ nao maremagwo nĩ gũkorwo na self control. That's it. Ahana ta arambamba ũguo rĩ, mũthuri akauga atĩ ĩ nĩ ũĩ no ũtũre ũhete mũtumia irio mĩaka 20, ũkaremererwo wiki igĩrĩ ũcoke wanjie kũigua niĩ ndingĩhe mũndũrũme irio niĩ. Atĩ niĩ nĩ nogete, akiugaga atĩ niĩ nĩ nogete wiki igĩrĩ. Nĩ ũrauga nĩ ũnogete atĩ ũrĩa ũhete mũndũrũme ũcio irio. Nĩkĩo rĩu maũndũ macio nĩ andũ kwaga kũmenya atĩrĩrĩ, strength ciakwa nĩ irĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ahete niĩ agekĩra thĩinĩ wakwa ma kũndeithĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ. Ta rĩu gwitũ mũciĩ rĩ, gwakwa na mũmbi, nĩ ũkĩũĩ mũmbi wakwa rĩ, there are things I have given to her. Mumbi is a mother. Parenting, I give it to her. Ona he maũndũ angĩra ciana njage gũ question. Ona ngĩonaga ngĩdautaga ngamũhe benefit of doubt because I know that's her strength. Angĩnji ingĩmwĩra ndĩreciria anjĩre ĩhĩ, nĩ thikagĩrĩria tondũ nĩ njũĩ that is her strength. In fact, at some point, thaa ici nĩ hĩndĩ aracokire wĩra for about 10 years, anjĩrire, "Niĩ Joe, ndũkahe pressure ya kũruta wĩra. I want to raise my children myself." Akĩnjĩra, "Ndĩrenda kwĩrerera ciana ciakwa." According to her, raising children is a job like any other. We akuĩte parenting tarĩ wĩra. You get my point? Na Ngai akamũteithia. In fact, gĩcizoni-inĩ kĩu andĩka nginya mabuku. God has helped her. She now does a lot of parenting seminars. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndamenyire strength yake na ngĩtĩkĩra that Ũguo line. Nĩguo arĩ. In fact, she is my personal advisor when it comes to parenting. Nanyita? Na nĩ tondũ na nĩ tondũ Ngai nĩ akĩndeithĩtie na njĩra ĩngĩ ĩ ya biacara na maũndũ marĩa mangĩ, nake nĩ athikagĩrĩria. Ndamũrutire Naikuru. No wega tũkaheaga andũ testimony nĩgetha makamenya kũrĩa tumĩte. Ndamũrutire Naikuru atoĩ kũrĩa twathiĩ. Oh yes, ngĩmwĩra ihinda ritũ rĩa gũikara Naikuru nĩ ithiru, okorwo wĩ wakwa nũmĩrĩra. Na agĩkuma thutha. Akĩnyuma thutha. Atoĩ kũrĩ. In fact, ndamwĩrire ta ũrĩa Ibrahim erire Sara, amwĩrire, "Tũrathi kũrĩa Ngai egũtuonia." I didn't have a clear picture of what I was coming to do here. No nĩ abuatire nake na akĩoha indo ciake tũgĩũka. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we guoka nĩ maũndũ ma wĩtĩkio na gũtongoria family nĩ anjĩtĩkĩtie na nĩ he maũndũ Nawe ndĩmwĩhokeire. Ũmwĩhokeire. You get? Rĩu andũ mangĩmenya ũguo, mbara nyingĩ no ithire. Ũgatiga gũtinda ũgĩkararia mũthuri ũkĩmuonaga tarĩ suspect tondũ nĩ akwĩra kaũndũ fulani. Ũkamenya nĩ ateithĩtio njĩra onokorwo nĩ ũrona nĩ kũrisk rĩ. Life nginya gũkĩra rũcinĩ akĩrĩ kũrisk no gũkwĩrĩte nĩ ũgwĩkwĩra we. Ona gũtinda, ona gũtinda, ona kũingĩra ngari kana Thank gũthiĩ you. harĩa handũ. Ũkauma. No kũrisk, ĩ. Kuma haha to point B, it's a risk. Kũrĩ andũ mokire taũni ĩno kĩroko, mokĩte biacara, arĩa angĩ mokĩte garage, hwainĩ matiainũkire, ngari ciao ciandũnire rũĩ rwĩ haha. Life is a risk. Koguo no nginya mũgetĩkania na mũkamenya o mũndũ o mũndũ harĩ maũthĩ Ngai amũhete, hena mohoti Ngai ahete mũndũ Good. na mũikaranie na njĩra ĩyo. Bata wa kũiguithania tũkere Bendidia, bata wa muthuri na mutumia ukorwo me hamwe niki? Because what we are saying, tũrageria atĩ tũrenda kũgeria kugucia mutumia nĩ atige gũikara mwena ũrĩa na muthuri nĩ atige gũikara mwena, nĩ macokanĩrĩre mahote gwaka mũciĩ wao. Bata wa gũkorwo me hamwe nĩkĩ? Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, harĩ haũndũ Joe auga atĩrĩrĩ, mũtumia na mũthuri matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Koguo rĩ, gũtirĩ wĩna maũndũ manene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Maũndũ mothe magĩrĩire kana nĩ wa kũrera kana nĩ wa kũrehe irio, nĩwona tũtiagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ value, tũtige kũrora value ya mũtũrĩre na mbeca, tondũ ũguo nĩguo twĩkaga maita maingĩ. Tũroraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathũkũma ndarehe 100,000, mũtumia ũyũ atinda nyũmba mũthenya mũgima, nĩ mbeca irĩkũ arehete? Value rĩ, value ya mũtũrĩre nĩgetha tũhote gũikarania ti kuga atĩ nĩ mbeca cigana. Tũtige gũtara value na mbeca. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ wahĩtũka na nĩ ngwenda kũũtĩtĩrithĩria, gũtirĩ mũturi ũngĩtherema mataiguaine na mũtumia. Rekei tũiguithanĩrie ũguo, gũtirĩ na nginya athuri arĩa maratũigua, we ũtehete mũtumia gĩtĩo waku, mũtumia ti mũtumia wothe, nĩ mũtumia waku. Ũngĩkorwo wagĩte kũhe mũtumia waku gĩtĩo, mama mama, ona kĩrĩkanĩro nĩguo kiugĩte, ndũngĩtherema. Ũtheremaga nĩ tondũ mũtumia ũcio gũkenera ũrĩa ũreka na gũkwamũkĩra nĩ ta gũkũrathima. Rĩrĩa akwamũkĩra hwainĩ, akwĩra, "Haiya, watinda atĩa Joe? Watinda atĩa Ngũgĩ? Ikara thĩ haha. Ĩ nĩ gatũ ũrenda? Ĩ ndikũrĩa kau rĩ, ngwenda kanyamũ kana." Akaingĩra riko agakũrugĩra. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo gĩaku. Kĩrathimo kĩa mũthuri kiumaga harĩ mũtumia, na nĩkĩo rĩrĩa ona mũtumia, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ amenya harĩa harĩ hake nĩgetha andũ maiguane, tondũ rĩu rĩngĩ wahota gũkora kwĩ mũtumia njũu ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ atheremire mũno, nĩ atuĩkire wa biacara, nĩwe ũnyitaga ciringi. Mũtumia nĩ anyite ũndũ ũmwe atĩrĩ, mũthuri ataheanĩte kĩndũ twĩtaga the primary seed. Primary seed no ĩkorwo ĩrĩ a just an idea. Ahota gũkorwo aukwĩria atĩrĩrĩ, "Na nĩ ngũkũhingũrĩra nduka harĩa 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 kambĩrĩ, nĩ ngũkũigĩra kiosk." That is a primary seed. No akorwo ndarĩ ũndũ ũngĩ ekire, no nĩ arutire primary seed, tondũ nĩwe wĩna nĩwe wĩna vision agũtigĩra watherema. Mũtumia ũcio nĩ atige kũnyarara mũthuriwe tondũ nĩwe ũrainũkia mbeca. The primary seed came from the man. Ĩ ũcio wokire gwake ũgĩtĩkĩra kwamũkĩra marĩtwa make, na tũĩ na harĩ andũ nyuma ngwĩraga atumia, amũkĩrai marĩtwa ma athuri anyu. Ũhoro wa gũtukanagia marĩtwa ma baba na marĩtwa ma mũthuri nĩ ũrarehe confusion in the spiritual realm. Oh, Bagwakĩriga ũkĩrĩ waũ? Kau nĩ gegũ trend. Ĩni. Kĩrĩ o nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo tondũ rĩrĩ Ngai ararigwo atĩrĩ rĩu ũyũ rĩ eragwo nũ? Nĩ eragwo nĩ ithe ĩ. Ĩ tondũ Nĩ wa ithe ĩ Ĩ, kana nĩ wa mũthuri? Mũthuri ũmenye baba nĩ authority. A father is an authority. Yes, nĩ mũrathimani. Na mũthuri nĩ mũrathimani. Koguo rĩ rĩrĩa wakorwo ndĩ ndĩ wa ndĩ wa mũthee wa ndĩ wa baba witũ, baba witũ etagwo Kanyi na ndĩ wa mũthee Kahiga. Rĩu rĩ kũrĩa igũrũ kũrariga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ nĩ waũ? Nĩ wa mwena ũrĩkũ? Atumia nĩ marekie marĩtwa ma ithe. Wahika rekia rĩtwa rĩa baba wanyu ũtige rĩa mũthuri tondũ ndũrĩ na ndũrĩ na authority ũtakĩraraga gwa thoguo wakiumire na na harĩa tũkĩnyitania mohiki nĩ twĩraga mũthuri mũciari ũka ũneane mũirĩtu ũyũ ũtige wamũneana haha kĩgongona-inĩ tũkĩiguaga na tũkĩmenyaga nĩgetha gũtikanae gwatuĩka atĩ nĩ ũthikagĩra ũkĩũragia hĩ ũkĩmeraga hĩ amba ũke atĩ areka atĩa aragũtwara atĩa ĩhĩ mũthuri nĩwe mwene mũciĩ nĩ hatugugaga atĩrĩrĩ mũtumia ona angĩtherema thĩna ũrĩa mũnene mũno ũgĩaga nĩ atĩ mũtumia nĩ nĩoneka ndũĩ nĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ mũtumia ũcio ũrokĩoneka ena ideas nĩ aroneka ta arathiĩ wega kwagaga kwagĩra nĩ tondũ rĩrĩ mũtumia nĩ aiguire ta athiĩ mũno hĩndĩ ciothe nĩ amenye mũthuri kĩrĩa kĩmũrakaragia nĩ kwaga respect thĩinĩ wa mũciĩ mũthuri angĩheo gĩtĩo mũciĩ nĩ ũkũrũgama nake mũtumia aheo position ĩrĩa ĩrĩ yake athikĩrĩrio. By the way nĩ wega kwĩra athuri mũtumia akoragwo onete gũtanahĩtana onire iyo ona tondũ kwĩragwo kĩa mũtumia gĩtĩkagio kĩarara no ũrĩgĩtĩkia tondũ no ũrĩkĩona nĩ onaga tũmaũndũ na ona ndamenyaga tũrame aratũme ti ti logic nayo ta rĩu weciria ũguo nĩkĩ no kĩũndũ we nawe kĩũndũ kĩu gĩaku kĩu kĩũndũ nĩkĩo gĩkaumĩra Nĩ gĩkuonia rũkũngũ. Nĩkĩo kĩriumĩra kĩu akwĩra nĩ kĩũndũ ũkamwonia mũgũnda agakwĩra ai niĩ handũ haha hatirangenia ti akumĩra ndũ he atĩ athuri nĩo a diagram no igua akiuga atĩ monio vision na diagram atumia matingĩkuonia na akwĩra kũrĩ ũndũ ndĩraigua tigana naho mũkamwĩra ta njĩra wega nĩkĩ wona nĩ nyoka ĩ kana nĩ marima ĩ kana nĩ ndũ Niĩ ona ndiramenya no Ona kĩũndũ ndiramenya. ndĩraigua. Ũngĩigua kwĩra ũguo amba ũtige ona angĩkorwo ndũramenya na ũraigua ta warakara mũthikĩrĩrie tondũ ena kĩndũ gĩtagwo intuition ena kĩndũ akoragwo nakĩo aheirwo nĩ Ngai nĩgetha ateithie mũndũrũme tondũ okaga nĩ tondũ wa maũndũ mothe okaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũthuri ũcio mũthuri ũyũ ũyũ haha rĩ nĩ mũhunjia nĩguo nĩ mũtarani nĩ mũhũri wa biacara nĩ arĩ maũndũ mangĩ ekaga maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ mũtumia wake atamanyitĩte haha angĩtĩkĩrio akũmuonia o wega nawe mũtumia waheo rũtha nĩ mũthuri waku tiga gũkanyanga ũgĩikaraga igũrũ rĩake ikara harĩa harĩ haku na rĩrĩa akwĩra amba ũtige ũkamba ũgakahorera no arĩkũria atĩ ũraugaga atĩa ũkamwĩra rĩu wega tondũ no arĩkũria. Haya, thank you very much. And ndetĩkio nĩ maũndũ maingĩ mũno ndanakanio nĩ nyina Blessing Madso makandehera thĩna mũno nĩ kũmũkararia. Yes. Niĩ ndakanĩtio rũni. Ũrĩa rwagwĩkire. Ũrĩa rwanyonirie. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũcoka ũgacoka o harĩa Atĩ harĩa we. nĩguo. Noyo ũrĩ solution. Haya, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte mwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũrathiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ihiko. Maya nĩ maũndũ marĩa tũtũnganaga moro mũthenya oro mũthenya na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No ũndũ ũmwe ingĩhota gũgwĩkĩra niĩ no gũtigĩra atĩ ndakũhe tũbeca oro tũnini tu nĩgetha ngũtinda tindĩke hanini. Na ingĩkũhe mbeca angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku hinya star 542 hash star 542 hash ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 ringi star 542 hash ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 warikia uguo wikire okay na ngwiraga we ni woretua muhotani ikara ukigeragia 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 tondu ndĩrenda kwamba guthie break hanini tu nigetha ngicokererie njuke ngunengere tubeca turia we ukorwo ugithurĩire ke twambe tuthie break tugucokereria. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Gatatũ gaka tarĩki 6 Mĩĩ kayũ ka mũrĩmi tũgakorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ kuongerera baida ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe kuma gũthura breed iria ciagĩrĩire irio iria ciagĩrĩire ona kũmenya ũrĩa ũngĩhũrana na mĩrimũ. Tũkĩaranĩria na Laban Kabiru, General Manager Farmers Choice Limited, Josephat Smolo, mũrũgamĩrĩri wa Non-Ruminant Section, State Department for Livestock Development thĩinĩ wa Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Regina Kamohu, ũrĩa nĩ lecturer wa Food Nutrition and Dietetics, Kenyatta University. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe gũkũ Kenya, ceceni-inĩ ya Kameme TV. Pork Power, Pork Safi, Life Safi, Farmers Choice, Timeless Joy. Thank you, twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwena ithuĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũrakena mũno, tũcokagia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkĩũrwo gwaku hwaĩ-inĩ tũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ngagũcokeria ngatho nĩ ngũkwĩte atĩ ngĩcoka hena mũndũ tũkũhe mbeca, mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ ya Kenya star 542 hash, star 542 hash, acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, ekĩra ciringi 49. Ũcio rĩu nĩwe tũretha thaa ici, twambe tũnengere mbeca ciake nĩgetha aigue akĩrĩ oro kuo. Na Margaret, wĩ mwega? Ĩĩ mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. O haha Nyĩrĩ? Ĩĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte, nĩ ũkũinyĩte star 542 hash? Ĩĩ, nyuma kuo. Rĩu ndagwĩta rĩu tondũ thimũ yaku hena ka message yaingĩra. Ĩĩ. Watuĩka wĩna mbeca cigana wahotana kũu? 100,000. Hey, congratulations. Thank you. We maũndũ maku matiagĩ kwagĩra na wiki yaku ndĩũkĩambĩrĩria wega. Ndakwĩrwo nĩ gũcũnga ngũcũnga ndaigua ka message. Thank you mũno, congratulations. Thank you mũno. Thank you. Ciĩtagwo Margaret Wanja, nĩ mũhotani witũ wa kerĩ, na ngwĩragwo nawe no ũtuĩke mũhotani. Mũtaratara tu no ũcio tu na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ngwĩra niĩ hatirĩ andũ ndĩraingĩra, we nĩwe ũretua mũhotani ũrĩ gwaku mũciĩ na njĩra ya kũhihinya star 542 hash, star 542 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, ũkĩre ciringi 49, na warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩgetha ũtuĩke mũhotani oro kũu ũguo, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Simba wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi, thank you kũrĩa Murang'a, asante sana. Gĩthua wa Kaina wĩ kũrĩa mwena wa Kamacharia, thank you very much nĩ ũkũigĩte mĩtambo-inĩ. Na arĩa othe marathiĩ na mbere magĩtwandĩkĩra ũhoro wĩgiĩ me mĩtambo-inĩ mũno, na arĩa othe maratwĩra from YouTube, from Facebook, na kũrĩa guothe maratwandĩkĩra mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Mataro mau nĩ mega mũno, nĩ mũratũreba wega mũno. Murang'a hai na kairĩtu gakwa getagwo Pauline, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Amos, asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na kĩũria kĩu kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Joe rĩ, then gũthikĩrĩria mũtumia ti kuga nĩ waikarĩrwo? Gũthikĩrĩria mũtumia rĩ, ti gũikarĩrwo, tondũ korwo Ngai ndendaga ũmũthikĩrĩrie rĩ, angĩakũheire mũtumia wĩna indo ici ingĩ ciothe no kanua ahinge. Kana Na ũtaiguaga. Ĩĩ, na nĩ tũĩ kanua ka mũtumia harĩa kanatũtwara, tũtingĩkĩriganĩrwo mũno. Harĩa kĩambĩrĩria. Kuma harĩa kĩambĩrĩria. Ona nĩ tũĩ nginya ũhoro wa Ayubu, nĩ akĩrĩtwo Arume. akĩrume Ngai, ũhoro ũcio ũgĩthirĩre hau. Arume mwene ũhoti. Ĩĩ, no nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ndũthikagĩrĩria mũtumia nĩgetha wĩke ũguo akwĩra. Ũthikagĩrĩria mũtumia nĩgetha ũtukanie na meciria marĩa wĩnamo, ũhote kũ make decision. Na nĩkĩo Bibilia yugaga ũhoro wa two are better than one. Mũtumia no akwĩre ta rĩu, in fact, ona harĩa athuri marathikĩrĩria haha na he ũndũ mekire kana makĩaga gwĩka nĩ tondũ wa contribution ya mũtumia. Kaingĩ tũtikĩendaga makĩmenye nĩkĩo tweka, ona nĩ ũgĩkoragwo na nguthi ũkauga gũtingĩthiĩ ũguo, no at the back of your mind ũramenya ũguo nĩguo ndĩrenda gwĩka. Ũguo Tondũ ndĩka ndũ ithuĩ tũgĩtũkĩtie Ngai tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Nĩgũthiĩ rĩu, ti gũcoka na Tũtũkĩtie Ngai ti kwenda gwitũ, nĩ gũtũkia watheru. Tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta Nĩ takĩ. Even in a discussion nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũramenya mũtumia ena point, no ũkauga ndagwagwa haha, thauti yakwa nĩ yathira thĩinĩ wa mũciĩ. Reke ndege no no ũguo ndĩka. Ũgakĩrũria biũ, no nĩ ũramenya ũguo auga, the truth is ena point. Ona hena decision nyingĩ mũno twana make, ũgacoka wacoka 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 ũkona na nĩ nderĩtwo. Rĩu ngiugaga atĩrĩrĩ, wĩ ta mũthuri rĩ, gũthikĩrĩria mũtumia waku gũtirĩ hathara kũrakũrehera. In fact, it can only add value, either ĩkwĩre ũrĩa ũtegwĩka ũndũ kana ũrĩa ũngĩka. It is either two. Na kũrĩ athuri makoretwo magĩ tread a very dangerous path ya gũthiĩ gũthikĩrĩria andũ na kũu ũgathiĩ gũ implement gwaku mũciĩ. Na andũ acio in fact mũthuri wothe ũtathikagĩrĩria mũtumia wake he mũtumia ũngĩ athikagĩrĩria. Nĩguo. Nĩ tondũ ndangĩ he hatirĩ vacuum. There is no vacuum. Mũndũ wothe ũtathika ona atumia arĩa single maratwĩrorera tonight either is by widowed, separation, divorce, whatever it Or is. by choice. Or by choice. Ũkĩ make very important decision mũtũrĩre-inĩ waku nĩ wendaga mũgambo wa mũndũrũme. Nĩ ũkũigua mũtumia auga he he handũ ndĩrenda ũndware na nĩ ngari athi kũgũra. Mũgai ũkamũikũrũkia Mombatha wathi kũmwethithia ngari. We ndũrĩ mũthuri wake but you are a male figure in her life. Mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo nĩ ombĩtwo akĩenda kũigua thauti ya mũndũrũme. Twĩ hamwe? Nĩ ombĩtwo ũguo. Koguo rĩ, mũthuri ũrĩa nake ũtathikagĩrĩria mũtumia wake rĩ, hena he kĩndũ aruzaga na no nginya arĩgĩetha handũ hangĩ. Nĩkĩo rĩmwe wonaga nginya athuri amwe magĩthiĩ kũ implement maũndũ kwao ũrĩa mara discussĩte na mũtumia ũngĩ na ndararirikana ti mũtumia wake mararĩte rĩu we arathondeka mũtumia nĩ ũyũ ũhoro ũrĩkũ. Aramũria githĩ ndirakwĩrĩte. Kumbe nĩ mũndũ ũngĩ mararĩ nake mararagia ũhoro ũcio we in fact ona athuri aingĩ no tũmaerewe atumia mũtũthi mũgatũ understandaga tondũ rĩngĩ he mũndũ ũngĩ tuma nake handũ tũgũkĩaragia ĩ rĩu ona tuoka tũkaga kũ implement tũkariganĩrwo tuwe tũrerĩ. In fact ta rĩu he hĩndĩ ĩngĩ tũragia na my wife ngamwĩra ithe ndiakwĩra kanja niĩ ndũnjĩrĩte rĩu kanjia gwĩcia nũ tũrarĩ Nũ nake handũ nũ ngũkĩrĩte, tũraragia. You get my point? Koguo rĩ kwĩra mũtumia waku ũndũ kana kũmũthikĩrĩria ti kuga atĩ wĩke direct ũguo akwĩra nĩ ũbatiĩ kũwĩ kana ũkonganĩrĩria na ũgĩ ũrĩa wĩ naguo nĩgetha mũgakama out na reke ngwĩre angĩkorwo harĩ ũndũ ũkenagia mũtumia ona to gwĩka ũguo akwĩra ta kũmũthikĩrĩria. Na njĩre athuri tondũ nĩ njendete gũtara athuri ndũkanakene hĩndĩ ĩrĩa mũtumia waku agũkirĩire atĩ mũtumia waku ona wamwĩra kaũndũ no gwĩtĩkia etĩkagia ĩ ĩ ĩ ĩ kenaga nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe aranegena. In fact nĩ tũbatiĩ tũheagwo mũthenya wa gũcelebrataga inegene rĩa atumia thĩinĩ wa bũrũri tondũ mũtumia ũtaranegena is a very dangerous person. Ndũmenyaga meciria make. Nĩ kũrĩkia akoragwo arĩkĩtie nawe. Arĩkirie nawe tene. Njĩraga athuri ndũkanaigua mũtumia waku akira na cha mũtũrengere gaka ndũkanaigua mũtumia waku akira ũthiĩ ũkĩrutaga ũira na kũu ing'ang'a-inĩ cia athuri ũrĩa mũtumia waku amacuĩte atĩ thikũ ici ndaragia atĩ amemachua siku hizi haongeangi ũmenye kĩrĩa akumbĩkĩire we. Nĩ ũkuonia rũkũngũ. Ĩ njugaga kĩreka press up na gũkũ karura we kĩrĩa gĩgakũgũtha kana kĩrarĩa nyau na ikuru. Koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ kenaga hĩndĩ ĩrĩa nginya mũragĩa tũ argument tũu tũ discussion tũu. A silence home ĩkoragwo ĩ setup ya kĩũndũ onayo ũtangĩmenya ũrĩa gĩgeka kana ũrĩa gĩkaumĩrĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria onokorwo no ka discussion in fact kenaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kanegene kũu mũciĩ to inegene rĩa mbara ta atĩ kwĩna communication. Any communication is good communication. In fact communication yona ĩtarĩ healthy in a family nĩ njega gũkĩra silence. Kaba hĩndĩ ĩrĩa ona mũretana rĩmwe domestic animals kũu nyũmba gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa mũkiranĩire tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwakiranĩra mũndũ ũcio akoragwo akinyĩte mũico na akauga rĩu we nĩ gũ sign out ara sign out. O kahora. Nĩ gũ sign ara sign exit. Na the same case applies to a man. Ũngĩgakora mũthuri waku ndaquestionaga atĩ mũtumia oke thaa inya na mũthuri ndarakũria ũramũkora hau akĩwatch DJ movie cia DJ hau. Agĩthekaga wiki. Kana movie Agĩthekaga cia wiki hau. haro. Cia haro. Moja kwa moja tu Vietnam. Ũmũkorage hau ona ndaratua he mũndũ aingĩra. Na ugage atĩ ũrĩa mũthuri waku ahorerire thikũ ici atĩ nĩ wamũhotire. Atĩ wakwa nĩ ndamũhotire. Ona ndiũragio. Thaa iria ndĩrakinya. Ũmenye that is dangerous. Kenaga rĩrĩa akũria uma kũ. Kenaga rĩrĩa akwĩra na ndikwenda mĩtugo ĩyo kũ. Tondũ nĩ harĩ order Ngai expectaga kũgĩe thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũraranĩrio ngũgĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ mara, hĩndĩ ĩrĩa, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia maragĩa na ka discussion, whatever, na nĩũĩ kũrĩ andũ story ciathirire thĩinĩ wa mĩciĩ. In fact ona mũkoraga na mũkiranĩire. Gũtirĩ mũndũ wĩna story. Ũkarigwo atĩrĩ, story ici na nĩguo mwakoragwo nacio hĩndĩ ĩyo rĩ. Kũrĩ andũ maugaga atĩ twarĩire story citũ igĩthira. But ũmenye there is something missing. Na njuge na nĩ njĩraga athuri na atumia. Mĩciĩ ĩtũragio nĩ mũcene. Tũmĩcene tũu. Tondũ ona inyuĩ story ici mũrakĩaria tene na tene atĩ no kĩoneki, no kĩoneki rĩ. Tũtingĩtũrĩra kĩoneki. Aca, mĩcene nĩ ĩtũragia na angĩkorwo mũcene nĩguo ũkũrũgamia gwaku mũciĩ, rĩai mũcene. Ĩĩ, no nĩ ithe wa Njoroge. Ĩĩ. Na mũtumia ũcio ariai atakĩrĩ atakĩrĩ kũme kuga nĩ noru rĩ, nĩ gũkiuga ĩthĩnjwo. Na warĩkia mũkĩmahoere acio mũkĩ Ĩĩ, na mũhere. Ĩĩ, mũkĩre Mwathani angĩkorwo he ũndũ twakiuga. Ũtaimĩte na wendi waku. Atĩ nĩ twarie cia andũ. Nĩ twarie cia andũ. Na na to nginya mwarie njũru ona no mwarie cia ciana cianyu. You can discuss your children, ũrĩa muonaga ũyũ, ũrĩa mwĩkaga. Ithuĩ nĩ tũrĩ ga tendency kau ga kũ discuss ciana citũ nĩgetha tũmenye which way to go. Njuge atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, na ũnjĩtĩkĩrie as a hena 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 mũndũ ũratwĩrorera haha na no nyende gũkĩmũgweta wa kahiga atanoya. Hena mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Gacerwe kũrĩa Naivasha Karagita. Thengiũ mũno Macharia, na nĩndageithia your father Mr. Gacerwe harĩa macinarĩ. Stephen Gatana mwĩna mũtumia waku Jemmy me kũrĩa Naikuru, Ngai amũrathime. Beatrice Kahurũka, Ngai akũrathime mũno, anjĩra ndĩmũgeithie, geithie Mrs. Kahiga na Ngũgĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer wa Hinya Kamau e harĩa Toro, Ngai akũrathime mũno. Ũyũ nĩ engineer mũkari mũno, watua gwaka ũmũhe wĩra. Ĩĩ, ũyũ engineer watua gwaka ũmũhe wĩra na nĩ ngabuatĩrĩra. Rũmĩrĩra ũhoro ũcio. Ngũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Engineer wa Hinya Kamau, Ngai akũrathime mũno. Na ũngĩ wĩtagwo Uncle Sam Mugo e kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, nĩ mũthuri tũrutaga nake wĩra kũndũ gwĩtagwo Njawaki. Njuge atĩrĩrĩ Ngũgĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũciĩ wĩna kanegene, na to nginya kanegene kau gakorwo ke unhealthy, it can be healthy noise, it can be communication nĩ kĩndũ kĩega mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia waku araria, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ti gũgwatha agwatha, rĩmwe kũrĩ atumia forceful kũringana na personality ya mũndũ. He mũndũ waragia ta rĩu hena mũirĩtu nginya rĩrĩa arĩa twathomaga nao waragia tarĩ gũkũgũthũkĩra na ndarĩ na ũru. Rĩu angĩkorwo akĩhikirie ũcio rĩ, we nĩ ũrĩ mũ understandaga, no andũ maigua rĩ mariugaga wĩ mũikarĩre. Nĩwanyita? Nĩyo nĩyo nature yake. Ĩĩ, tondũ aragia ona hakĩrĩ mũthuri ta rĩu gwitũ kanitha-inĩ, na ndikwenda kuga nũ rĩ, gwitũ kanitha-inĩ kũrĩa macinarĩ rĩ, mahĩndu kanitha rĩ, ndĩ kanini mũno he ciarĩndĩ warĩ wa kanitha, na ciarĩndĩ ũcio arĩ mũndũ warĩ authoritative. Na thomaga mami athomaga kũrĩa Idi Machinery Junction, kanitha wa Idi wĩ hau. Ndĩ kanini mũno he kiugo ndaiguire mũtumia ũcio aria, na akiuga atĩrĩrĩ, atumia tũreranĩte nĩ tũgacemania rũciũ, nĩ tũgacemania ira, na mũtinoka ndĩratindire gũkũ ndĩmwetereire. Ndarĩ kamwana kanini mũno na rĩngĩ aingĩ matingĩmenya nũ ndĩraria ũhoro wake. Akiuga na niĩ atumia rekei ndĩmwĩre, niĩ ndiendaga wana na mũthuri wakwa nĩoĩ, na mũthuri wake aikarĩte hau. Niĩ atumia nĩ mũĩ ndiendaga wana na mũthuri wakwa Nĩoĩ ũhoro nĩoĩ ũhoro ũcio. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ atumia mahana ũguo by nature, ti atĩ nĩ ũru enaguo, no we rĩ ombĩtwo e a leader. Na njĩre athuri arĩa othe mahikĩtie first borns, niĩ ndĩ included, athuri acio mahikĩtie atumia ao me first borns, inyuĩ nĩ mũkona Ngai na maitho. Tondũ no nginya wambie kwĩmenyeria kũheagwo some orders here and there. Ona ũtarĩ na ũhoro. Ona gũtarĩ na ũru wĩkuo. Ĩĩ, tondũ we amenyerete kũheana orders, no nginya ũmenyere kũragio kana nĩ Na ũhingire mũrango gũthikĩrĩrio. mũtakomete. Mwĩ toro ũigue umefunga mũrango, mũrango imefungwa. Na we nĩwe mũthuri mwene mũciĩ ũgakĩrua atĩ nĩ ũgĩkomire mũrango ũtakĩrĩ mũhinge tu arĩ. Na nĩ ũgũkĩrithia ũrore. Rĩu kũhikia first born, rĩu nĩ kũrĩ maũndũ moka. Rĩu gũthikĩrĩria mũtumia no nginya wa understand mũtumia ũyũ arauma kũ. Culture ya kwao rĩ, ũrĩa mareretwo atĩa. Ũcoke ũmenye nĩ kũrĩ family ingĩ mũtumia nĩwe ũkoragwo kusema in that family, mũthuri ndarĩ ũhoro. In fact, ona ũngĩthiĩ nginya kũhoya kĩndũ mũciĩ ũcio, mũthuri akũribayaga to the wife. Ona ũngĩenda gũkomberwo mbia nĩ mũthuri ũcio, akwĩraga nĩ tũkwaria na nyina wa ng'ania, tondũ mũthuri ũcio nĩ etĩkĩrĩte mũtumia ũyũ nĩwe wĩna matamu ma ũtongoria kũndũ kũrĩkũ. No nĩ nderegĩte ndau authority nĩ The mũthuri blessings. Ũgaĩte mahinya make akagaĩra mũtumia ũcio, ti atĩ nĩ gũikarĩrwo literally. Na gwĩ kũngĩ mũthee nĩwe kusema atĩ ona nginya icembe, ũmenye rĩu andũ maranjĩrora kũrĩa macinarĩ, icembe na nĩ rĩa mũtumia, mũthuri ona ndarĩmaga. Rĩoka kũhoywo, tamenya mũthuri no nginya akwĩre, mũtumia no nginya, yani no nginya mũthuri auge atĩrĩrĩ, "Hĩ, reke njũrie." Mũtumia. Nwanyita? Yes, ĩĩ. Tondũ mũciĩ ũcio nĩguo gũkoragwo guo. Every home is dynamic. Mwa understand dynamic ya kwanyu mũciĩ na what works for you. Gũtirĩ wakahiga nĩ egũkwĩra haha. Every home is different. Ũrĩa gwakwa kũrĩ tiguo gwake kũrĩ. Na tũtingĩũka haha tũhe andũ formula ya 1 2 3 atĩ ũrĩa mũciĩ ũranagwo. We nĩ woe kĩrĩa tũraria ũthiĩ ũgerie ku apply kĩrĩa kĩngĩ apply ka gwaku. If it doesn't work, There is another one. There is another one. Twagũraga Hena kangĩ. Ndawa thibitarĩ ona hena andũ mekaga andũ makauga atĩrĩrĩ, maumivu ya kizidi muone daktari. Na kĩrĩa matatwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, ikizidi zaidi ona daktari mwingine. Rĩu twĩ Reverend, twĩyũrie atĩrĩrĩ then, couple ĩno rĩ ĩna dynamic people, ĩna andũ mena personalities ngũrani, mabatĩte gwĩka atĩ nĩgetha makorwo makĩrĩmĩra wendo? Nĩguo andũ makiuga atĩrĩ, it is only in marriage where people do not kiss, they do not show love. Mũthuri mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa ciana 10 na ndarĩ akici mũtumia ũcio. How mangĩhota atĩa kũrĩmĩra wendo marĩ o thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ? Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ ũndũ ũmwe wĩkuo nĩ atĩ mambe andũ mambe mamenye matiahanaine. You're right. Harĩ ũndũ mũtungatĩri Joe arauga atĩrĩrĩ, andũ maumĩte family itiganĩte. Koguo rĩ, angĩkorwo niĩ taumĩte kũrĩ mũitu mwanake ũreretwo nĩ single mother na nĩ arahikanirie, kwao ndoĩ mũndũrũme ũngĩ, noĩ mamu wao nĩwe ugaga, na rĩu nĩ ahikia kairĩtu kangĩ, kwao ithe nĩwe kusema. Koguo kairĩtu gaka goka gakira getereire mũthuri ũyũ eke ũrĩa baba wao ekaga, nake mũthuri ũyũ oĩ niĩ mami ataugĩte ũndũ, gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Koguo mamba marorana, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, no nginya tũkiranĩrĩrie, andũ makiranĩrĩrie na tũmenye we have come tumĩte mĩciĩ ĩtiganĩte. Koguo kwanyu ũrĩa kwahanaga, tiga ku expect atĩ mũthuri waku ahana thogu baba wanyu. Mũthuri waku ndahana baba wanyu, nĩwe mũthuri harĩ ũrĩa ũrore dynamics cia kũrĩa. Koguo rĩ, nĩ harĩ na ũhoro wa gũkiranĩrĩria na ũhoro wa kwaga, na ningĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo lowering expectations. Harĩ kĩndũ rĩu ahota kuona mũndũ nĩ onire mbica, ona ũrĩa andũ mareka kũrĩa, rĩu akamũria, ĩ nĩkĩ we ũtangicaga na nĩ ũrona ũrĩa tũronire harĩa andũ ona nĩ araturia maru akiuga nĩ akwenda kũmũhikia, na we ona ndiũĩ nĩ gũka ndokire gwaku, we ona ndũrĩ wa ona mbete nĩ hakuhĩ nĩ niĩ ndagũrire. Rĩngĩ ũrarora andũ angĩ, lower expectations. Twĩna mũtũrĩre nĩ mũritũ, rĩngĩ mũthuri ũcio athire akomorio na kũu ũguo gĩtenda kĩora, mbeca nĩ ciũrire, ngari nĩ ĩhuũkire kũgũrũ. Rĩu we ũreciria araingĩra akũhagi, akũrie wati ai aroria arĩingĩra wambe ũmũhe gĩa kũrĩa, nĩ tondũ ma atinda ng'aragu na ndarĩ arona kĩndũ. Koguo atumia nĩ marũe andũ nĩ marũe expectations, nĩgetha ũhoro ũyũ wahota andũ mahote gũikarania. Makamenya nĩ ibindi cia TV. Lower expectations na ũrĩa ũraiguire kwang'ania rĩ. By the way, andũ nĩ mathũkanagĩria mĩtũrĩre na njũ nĩ akugaga ũguo atĩ tondũ rĩngĩ mũndũ arakwĩra, ai niĩ rĩ, niĩ ndingĩrwo nĩ mũndũ. Niĩ atĩ agakwĩra atĩ andũ nĩ mathũkanagĩria. Werora gwaku na ũrĩa wamenya ũmenye okorwo nĩ mũtumia, ũmenye mũthuri waku ũrĩa ahana, ndendaga maũndũ maingĩ, tiga gũka kũmũria, ĩ ũraga kũnjarĩria wega nĩkĩ? Ũraga kwanjĩra atĩ o ĩ, na ũngĩkaigua mũthuri agĩkwĩra o ĩ, ũmenye ma mathĩna marĩa arĩ namo. Ndarĩ ũndũ arakwĩra, arakwĩra ĩ maũndũ macio nĩ gũthiũrũrũkia arathiũrũrũkia. No kũrĩ mũrata ũkwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũikaraga hau tũkarĩa ĩ taguo Joe arauga, tũkarĩa story, tũgetheka, tũkahũrana high five, ĩ na rĩngĩ ma mũthuri waku atinda arĩ mũrakaru, na rĩngĩ ona rĩngĩ ti mwaria. Koguo rĩ, lower expectations, andũ erĩ marũe expectations, gũtige gũtuĩka atĩ no nginya mũthenya o wothe. Kwĩ mũthenya andũ mataraigua ta makwenda, they may not want sex. Yes, na rĩngĩ mũthuri ũcio na ndarĩ na ũru, nĩ stress arĩ nacio cia mbeca kũrĩa kũruta, rĩngĩ school fees ĩrĩa mũrorete haha, maũndũ macio ndarĩ na bata namo thaa ici, areuge kũrĩa mbeca ikauma. Lower expectations, andũ marekanĩre na andũ mathikanĩrĩrie, andũ maikarania rĩ magathikanĩria. Na nĩ wega kuga harĩ ũndũ wakugĩte ũhoro wa andũ kwaria, nĩ wega kũmenya atĩ atumia ti akiri. Women are not quiet. Gũtirĩ ona ũrĩa mũkiri, ona ũrĩa introvert, atumia ti akiri. Harĩ ũrĩa aragia nake. Angĩkorwo mũtumia waku ndaragia mũciĩ, ũmenye kũrĩ kũrĩa aragia, no kwathiaga kĩama-inĩ akaria tondũ nĩ agire space. Mũthuri agĩrĩire njĩra athuri atumia kĩongo ĩtagwo atĩa bag, kĩongo kĩa mũtumia kĩhana handbag yake. Handbag ya mũtumia gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, ĩrĩ kĩratũ, nĩ ĩrĩ nguo ya gũcenjia, ndĩngĩaga tũindo we. Makeup, indo cia makeup. Ĩ nĩ makeup. Ĩna ngu ona nĩecirĩtie ndingĩthiĩ handũ njererwo ũrĩa ndingĩka. Ĩna of course nĩ wonaga atumia magetha thimũ bag-inĩ ĩrĩrire yakira, ĩkarĩra rĩngĩ ĩgakira o ĩha Tondũ o kwĩna ĩha. indo nyingĩ. Nginya bathi rĩmwe rĩrĩa- Ĩ tondũ Na nĩ wecirie mũgate angĩhũta. Ĩ, na mũgate ĩ. Ĩ, mũndũ nĩ ahũtaga. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo kĩongo kĩa mũtumia kĩhana. Kĩongo kĩa mũtumia kĩhana bag yake. It has so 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 much. Rĩu rĩ, mũthuri wake rĩ, ahana handũ ha kũigĩrĩra ta kametha gaka. Okaga aka unload mũtumia ũcio, aka unload, aka unload. Ĩtĩkĩra na by the way unload acokaga agaciĩbanga. Ti solution mũtumia aretha. By the way athuri matigae kũhe atumia ao solution. Ĩ atĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩu rĩ, hĩ, njemanirie na ng'ania, amba anjĩra anga atĩa, anga anjĩra atĩ ĩ ndacemania na mũndũ, ngari, ndahũrwo nĩ ngari na maria, mũthuri ũkaigua interject akamũria atĩ, ũkĩagire gũkĩgĩcenjia nguo nĩkĩ? Ũguo tiguo akwendaga. Arĩ ndũ- Thikĩrĩria. Thikĩrĩria ũhoro ũheo. Nowe ũka na solution. Ona nĩ oĩ ũrĩa arenda, no nĩ arenda handũ ha kũ download, ha kũ offload, arĩkia kũ offload acoke ebange. Na mũtumia ũcio wamũhe handũ hau, that lady is a happy lady listening. Na koguo gũtirĩ mũtumia mũkiri. Waigua mũtumia akira, ũmenye nĩ kũrĩ kũrĩa aragia. Tondũ nĩ amenyire we ndũngĩmũthikĩrĩria. So andũ nĩ mathikanĩrĩrie. Andũ nĩ mathikanĩrĩrie, andũ marũe expectations, andũ marekanĩre. Ti gũtinda haha andũ mũndũ akiuga atĩ wanjĩkire, wanjĩkire, wanjĩkire. Relationship yarĩ ya mĩaka ikũmi na ĩrĩ, ũtũraga o mwarakarania. Nĩ mwatigania na Jerry, ũrĩa wa harĩa rũgongo. Nĩ akwandĩkagĩra message na rĩngĩ hatirĩ ũndũ. Na rĩngĩ mũthuri nĩ, mũthuri nĩ, athuri nĩ maikagio box na matimenye. Rĩngĩ nĩ ũkugaga athuri marekerwo. Rĩngĩ mũthuri ona ndaramenya nĩ erire mũtu, nĩ harĩ mũirĩtu arahe ũhoro. Na he mũirĩtu ũrauga, ĩ, na kanda ĩno ĩkuo mani. Ĩ, ĩno ĩna ndeto njega. Akamũthikagĩrĩria. Na kumbe mũirĩtu ũyũ nĩ arabanga mũndũ ũyũ nĩ mwega. Na mũthuri ũcio nĩ mũthuri wene. Mũthuri ũyũ rĩngĩ ona ndara understand atĩ haha hena kĩ? Hena kamũtego. Rĩngĩ rĩu wakora mũthuri ũcio rĩ, nĩ akĩingĩririo box, nĩ akĩandĩkire message, nĩ agĩcokirie, nĩ wakĩmĩonire, ũgũgĩtinda o hau. Ona korwo nĩwe wandĩkĩirwo I love you ũngĩacokirie atĩa rĩu? Na ndũrenda kũ disappoint mũndũ. Na mũguo gĩcokagĩrio harĩa ũkĩra. Mũndũ agĩkwĩra nĩ akwendete ndũngĩmwĩra cindwe. Kana ũkĩmwĩra I don't love you. Ndũngĩmwĩra ũguo. Na nĩ wendo wa Kristo. Ndũĩ wendo wa Mwathani. In fact, kwanza kanitha wa BBA, nĩ BBA kana nĩ CK, mapacanaga ngeithi. Ũkageithio ũmwe, ũgathiĩ ũneanĩte, ũguo nĩ CK. Ona CK, ona Ona BCA, ona Catholic. Catholic nĩ kũrĩ No ngeithi mathiaga. cia Rĩu rĩ, thayũ. Wendo wa Mwathani kaĩ hakĩgĩa wagĩũkĩra thĩna kũ kaiga. Na maturĩ mũndũ ndangĩkwĩra you look smart, ũmwĩre ndũkananjĩre ũguo. Kana ũmwĩrage amen. Na nĩ you look Ndĩrakwambia TV smart. nĩ wĩ mũthaka mũno. Thank you. Rĩu nĩ wega nĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega atumia ma understand gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ mũteithia. Every man, ũguo Ngai abangĩte. Every man has a helper. Angĩkorwo tiwe mũtumia waku ateithagia, nĩ harĩ ũngĩ ũmũteithagia. Nĩ harĩ ũrĩa ũmũteithagia na meciria na maũndũ. Every man has a helper. Gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ mũteithia. Ona hena mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho na nĩ njiguĩte nyĩmbo ta cigana na akiuga atĩrĩrĩ, akera mũtumia we ti akũnegenai, tondũ ona kĩrĩa ũrĩaga na kĩrĩa ũnyuaga kiumaga kwĩ njoki ũcio ũraruma. You know, there are those people, there are men matitrustĩte atumia ao, no ũguo Reverend aroiga, no nĩ arĩ mũtumia ũngĩ mabangaga nake, makaiga biacara nake, ona nowe rĩngĩ ũgũragĩra nguo mũtumia iria ainũkagĩrio nĩ mũrũme. Rĩu rĩ, hau rĩngĩ kwĩ, rĩu gũkũ mũtumia we ũhikĩtio. We ũhikĩtio nĩ Njoroge kana nĩ Mwaũra, ũikarĩre gĩtĩ gĩaku wega. Tondũ waga gũikarĩra, nĩ gĩgũikarĩrwo. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Na ndĩrakwĩra ũgũthiĩ na mbere na kwĩbanga ũtũĩ kũrora kĩmũko, angĩkorwo nĩ kuoya thimũ yaku hinye star five four two hash, star five four two hash, ũcoke thure kuma box 1 nginya box 6, wathure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi mĩrongo ĩrĩ na kenda, star five four two hash, wathura star five four two hash, ũcoke thure kuma box 1 nginya box 6, wathure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi mĩrongo ĩrĩ na kenda, na warĩkia wĩkĩra ciringi mĩrongo ĩrĩ na kenda, nĩtũkũnengera mbeca ha baribari. Once you listen to your wife, nothing tastes good as those results. So nĩ Joseph Oraiga, I have been resisting, but women add value. Ũcio nĩ mũndũ aigua ũguo akaiga atumia nĩ mekagĩra value mũno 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 makĩria. Na tũgacokia ngatho cia mwanya kũrĩa maratwandĩkĩra. Mũndũ wĩtagwo nĩ Joana wĩ mwena wa Kĩnarĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa hamwe na ithuĩ. Na kwĩna arĩa othe maratwĩrora mwena wa YouTube, ninashukuru tu sana na nga appreciate your presence and your comment. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Mũndũ wĩtagwo Joe Wisdom, my great friend and a neighbor full of wisdom and knowledge, may God bless you. Ũcio wĩtagwo Kuria George kũrĩa mwena wa YouTube, thank you. Hi, God bless you, asante sana. Hi Steve Ndung'u kuma na Kutus Kirinyaga, I'm watching live through YouTube, asante sana. Na arĩa othe maratwĩrora mũno ngamũcokeria ngatho from YouTube, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno Facebook, thank you. Na no tũrathiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wĩrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩrĩmĩra ihiko citũ, na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩcokia ngatho. Joe, then mũthuri nĩ ma nĩwe ũgĩbatiĩ gũkorwo e kĩgo kĩa mũciĩ, na twaigua ũhoro wĩgiĩ then mũthuri abatiĩ atĩ nĩgetha akorwo akĩnyitithania mũtumia na anyithanie ciana ciothe, nĩgetha othe makorwo makĩ embrace kĩoneki. Family nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna kĩoneki atĩ tũthiaga gũkũ, nĩ twĩkaga ũna, nĩ tũthiaga ũũ, tũgeraga njĩra ĩno na tũthiaga na gũkũ ũguo. Nĩ he bata ona ciana cikorwo cikĩmenya atĩ ithuĩ maũndũ maya nĩmo twĩtĩkĩtie, ithuĩ twĩna tũthiaga kũna, twĩkaga ũna, tũgerera njĩra ĩhana atĩa. Ingiuga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, na nĩ wega woria kiugo woria kĩũria kĩu, na Reverend Lydia nĩ aratũtwarithia wega. Kĩoneki gĩkĩ rĩ, mũthuri na mũtumia manyitana rĩ, ti gũcarenda macarendaga kĩrĩa moĩ kana kĩrĩa monete. O mũndũ o mũndũ nĩ arĩ woni wake, he kĩrĩa endaga gũtuĩka, o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ preference ciake na wĩkĩre wake wa maũndũ. Koguo andũ aya ti gũteanĩria mateanagĩria, ti kũraga moragaga cioneki ciao, no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũrehe cioneki icio hamwe na kũgeria gũci harmonize, nĩgetha cioneke ũrĩa cingĩ contribute into the common vision ya family, tondũ Ngai nĩ aheaga mũthuri vision yake as a person, kaũndũ endaga gwĩka ta mũndũrũme. Ona mũndũrũme ta rĩu niĩ nĩ njiguaga one day, one time nĩ ngaiga gym. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo thĩinĩ wakwa. Nĩ harĩ kĩndũ ta the madness of the prophet. O mũnabii o mũnabii nĩ arĩ ũgũrũki wake. Rĩu niĩ nĩ njiguaga nĩ ngaiga gym tondũ nĩ ũndũ ndũrĩte nyende, but my wife is not part of that dream, tondũ we ndakĩendete ũhoro wa gym. Alright, niĩ ona nĩ njũkĩraga nganjia gwĩka ci managĩ kũu nyũmba, arigagwo nĩkĩ mũthuri wakwa nĩkĩ aragamba arauga mbwe wiki kũrĩa sitting agĩkaga ma push ups. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndarĩ na maũndũ onani ndaiguaga ingĩenda gwĩka nake, he maũndũ nginya kairĩtu kanini aiguaga angĩenda gũgeka. Na the fact that nĩ ndamũhikia rĩ, nĩ tũbatiĩ tũke twĩrane atĩrĩrĩ, in fact that is why andũ macokanagĩrĩra na mũkendana na mũndũ, tondũ language ĩrĩa araria nĩ ũramĩ understand, na nĩ language ĩrĩa ndĩraria nĩ ndĩraria nĩ aramĩ understand. Tũgacoka tũkauga atĩrĩ, rĩu tondũ nĩ tuoka hamwe rĩ, tũthiaga kũ? Common vision ĩyo rĩ, nĩyo nginya ciana rĩu cibataire kũmenya atĩ ithuĩ as a family he maũndũ twendaga gwĩka sawa sawa. No kaigua nginya ta rĩu he ciana he ciana nginya cituĩkaga part of that vision. Ũkaigua mwana akiuga, "Hey, mimi nikikuwa mkubwa naweza kutaka kuwa kama daddy." Mimi ni tondũ he kĩndũ marerirĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa marona thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na ti othe mangĩtuĩka ũguo, no othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, as a family rĩ, nĩ twendaga gwĩka. No kaigua rĩmwe sometimes is even a family vision, a family project, ona rĩngĩ kĩndũ ta gwaka mũciĩ, no kona nginya ciana nĩ cirahota kũhoera ũndũ ũcio rĩrĩa marahoya ĩ, tondũ ciana, they are part of the family. Ũkaigua mũtumia nĩ aiyũkirie ũndũ ũcio nake nĩ awĩkĩra handũ. Na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, wĩ ta mũthuri ndũkende gwĩka maũndũ wĩ wiki, tondũ wĩna mũteithia na ndũrahũthĩra mũteithia ũcio. A woman cannot support what she, don't, she can't understand. Ũngĩgĩteithia mũndũ atĩa kĩndũ ũtara understand? Ciana cingĩtuĩka atĩa kĩrathimo harĩ ũndũ citangĩenda ku understand, harĩ ũndũ citamĩkĩtwo ci understand? Ta rĩu rĩ, nĩ ũkuona rĩngĩ mũthuri, he's an engineer, na aka establish an engineering firm, ĩgaka mabara, ĩgeka kĩ, kana kambuni ĩna goodwill nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio agatuĩka nginya nĩ kũritaya kana ciana ciake ciagimara, ũkona hatirĩ mwana ona ũmwe ũrenda gũthiĩ that engineering path. Do you know what the problem is? Mentorship. Ũkaigua mwana anjia ũrĩa mũkũrũ akoria kwenda gũtuĩka kĩ, akauga we arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Kana DJ. Thikĩre, ũrĩa ũngĩ akauga arenda gũtuĩka DJ, ũrĩa ũngĩ nake akauga arenda gũtuĩka nĩkĩ. Atĩ ciana ici na nĩ thakame yaku, gũtirĩ ona kamwe kangĩrirĩria kĩrĩa ũngĩenda, kĩrĩa we watuĩkire. No menye nake Ngai, our God is a God full of grace. Nĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũtugi mũingĩ mũno. Ũmenye Adamu arĩ mkulima. Nĩguo. Are you together? Na arĩmaga ng'ombe na nginya mĩgũnda. Kaini na Habili maciarwo, they took over from their father. Yeah. Okay? Wona nginya Iburahimu kĩrĩa ekaga nĩkĩo mũriũ okaga gũthiĩ na mbere. There is generational Nĩ harĩ nĩ harĩ continuity. Nĩ harĩ grace ya nĩ harĩ generation. grace Yeah. ĩthiaga na mũciĩ ũcio na ũgakora atĩrĩrĩ onokorwo ti ciana ciothe cienda ũndũ ũcio rĩ na njĩre aciari mũtige gũboci ciana gũtuĩka the fact that mũthuri atĩ tondũ mwana atuĩtwo baba wanyu atĩ nĩwe ũkarithi kĩrĩa we wĩkaga rĩ it might not go that way. Yes. Ngwaragĩria andũ akana nĩ ũmũthĩ ngamera maandĩko maugaga in Roma 9 ĩkauga atĩ ciana ciana cia Ithaka na Rebeka mũndũ gwĩtwo Esau na Jakubu atĩ matarĩ meka wega kana ũru atĩ Ngai nĩ augire atĩ nĩ endete Jakubu no agĩthũra Esau. Nĩ kuga atĩrĩ nĩ athurĩte Jakubu no ndathurire ũ Esau na Esau arĩ mũndũ wa kwĩrutĩra wĩra nĩ kuga na Esau ithe nĩ endete Esau mũno tondũ nĩ ahĩtaga nĩ aguĩmaga na akamũrehera kĩndũ gĩa kũrĩa. Jakubu atindaga kũu na nyina. Arĩ wa riko. Arĩ mũndũ wa riko. Rĩu ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ mwana ũcio wĩciragia no atuĩke ũndũ na ũkonekaga ta interest ciaku ciothe ci hau rĩ no age gũtuĩka nĩwe. Koguo rĩ tiga gũkorwo wĩ biased. Menya atĩrĩrĩ ciana ciakwa nĩ ithano na gũtirĩ ũtangĩtu gũtirĩ ũtangĩ take over my mantle to the next generation. Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Na nĩkĩo onaga rĩmwe nginya Ngai akĩhũthĩra kau gateciragio no gatuĩke. So tũrauga atĩrĩrĩ harĩ ciana ciaku invest yourself in your children. Invest yourself in your reke mũtumia waku amenye na nĩ ngwenda gũtambũra a family ĩratwĩrorera kũrĩa kũrĩa Kagio. Hena madam wĩtagwo Ann Beatrice tũmwĩtaga Ann B. Na arauga no ende gũka show ĩno kwarĩria atumia tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie in that area. Chama ũigue ũhoro ũcio hena madam wĩtagwo Ann B kũrĩa Kagio kũrĩa Kĩrũgoya Kĩrĩnyaga. Mena mũthuri wake John. Mũtumia ũcio tondũ kwĩ hĩndĩ arĩ mũrutwo wakwa rĩ anjĩraga mũthuri wake nĩ amuonirie wĩra ũrĩa arutaga. She was a teacher, she resigned. Agĩtiga wĩra wa warimũ agĩũka rĩu mathondekaga metaga amakoti mathondekaga kĩ marangi ma kũhaka nyũmba na maũndũ ta macio na nĩ mũthuri wa mũ introduce wĩra ũcio tondũ nĩguo wĩra mũthuri ũrĩa arutaga ũkona atĩ family ĩyo nĩ ĩrahota gũ progress in a way na mũtumia nĩ ahota gũ fit kĩoneki-inĩ kĩa mũthuri Na akĩoya na akĩgũra. na akĩoya na ateng'era nakĩo rĩu ona rĩngĩ mũthuri no matirũ ethaga kana maũndũ marĩa mangĩ ũyũ nĩ arathiĩ gwetha biacara na so ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ wega kwendia kĩoneki gĩaku mũtumia ndarĩ kũng'eng'ana kũ buy into your vision he grace Ngai aheaga atumia ya gũ fit in. Yes. There is that grace ũrĩa mũthuri atahotaga gũ fit in ũndũ-inĩ wa mũtumia rĩ mũtumia nĩ arĩ grace ya gũ fit in atĩ nĩ mũkwanjia biacara ĩno ĩgwe ũtigane nayo wanjie ĩngĩ na mũtumia oke ona no mũkore hau ũthondeke ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atũrĩte arutĩte. There is that grace. The children the same makũra makĩonaga rĩ nĩ makerirĩria hagakinya handũ na hau nĩho tugaga andũ ta aya Asians ahĩndĩ aya matũhotagĩra tondũ ciana ciao rĩ manjagia gũcionia wĩra tene arĩ enough mwana ũcio nginya nĩoĩ kĩrĩa baba wathondekaga endia ciuma ĩno ithuĩ twendaga gũikara ta suspect tekũĩrwo ona nginya mũtumia waku ndendaga ũmwĩrĩte bei nĩ ĩno no ndũmwĩrĩte mũgũrĩte atĩa ndakamenye profit ĩrĩa mũrathondeka mũtumia atuĩkire mpenzi mtazamaji hatirĩ kĩndũ Ndageke mathabu. Ndageke mathabu amenye kĩrĩa Na nĩ kĩraingĩra. nwekaga. No ekaga na Mũgĩ akĩrĩ na nwekaga. wisdom. Atakĩrĩ mũkĩgu. Egũgĩthiĩ hardware iria ingĩ akĩũria Yes. ĩno ima. Nĩekaga. Mũtumia Nĩ akwa atindaga gũkirĩra. akĩhũra mbica ĩ nyamũ ĩno rĩ mwendagia atĩa atĩ he kĩndũ ngwendaga gũ confirm akĩhũrĩra supplier akienda kũmenya na we wĩ hau na nginya maratathi waheo marĩthiti ũmaigaga he karumu ũhingaga na cabi icio ũcitũragia haha. Ũcoke ũkuo nĩ rũĩ na gũkũ bara. He mũthuri ũrandĩkĩtwo wĩra handũ athiĩ ritaya tondũ nĩwe wahingaga thitoo athiĩ ritaya nĩ aregete kũneana macabi ma thitoo arũndirwo nĩ athuri agĩtunywo macabi tondũ augaga atĩ auma kambuni ĩyo kambuni ĩyo nĩ yagwa no rĩu nĩ aritaire na nĩ aregire Na kũ hand nĩaregire- over. Nĩ kũrũndwo arũndirwo atunywo cabi cia wabici cia kĩrĩa Hand over nyũmba, nĩ ma hand over. Ĩ ni ndegũgĩtunywo rĩu. No he handũ Ngai onirie andũ, he handũ Ngai ahutagia mũndũ haha agaturia maru ũtarĩ mwarĩrie. Harĩa ahutirie Jakubu, harĩa mũraika ahutirie Jakubu haha agĩturia maru atarĩ mwĩre. Rĩu mũthuri ũcio hau nĩho ahutirio agĩturia maru. Akĩrĩara cabi. Akĩrutwo cabi wega. Rĩu ndĩrera kũrĩ athuri rĩu maikaraga tũthiri tũingĩ, tũthiri tũingĩ tũtarĩ na bata. Atĩ ona ũngĩthiĩ ũgwe na hau, gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa indo ciaku ũrĩa ũkugaga. So, koguo rĩ, as a family let us be open. Na nĩ ndĩramenya kũrĩ athuri maratarana na hau nja, makauga, ĩĩ, kandi ciothe itigagĩrĩrwo metha-inĩ, kĩ, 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 kĩ. Andũ aya ũraikara nao rĩ, ũririe kĩũria woria atĩrĩrĩ, tondũ rĩmwe nginya mũthuri ũyũ nĩokaga e mũrĩu atekwĩmenya rĩ, na he kĩũndũ bani gĩkoragwo ho tondũ mũthuri aumaga na kũrĩa athiĩ akanyua agoka nginya na ngari akinya mũrango-inĩ akagwa. Akaremwo nĩ gũthiĩ. Maremagĩrwo gũthiĩ makinya mũrango-inĩ. Mũthuri mũtumia agagĩtika mũtumia o gĩtanda. Mũndũ ũcio nginya ndũramũkũĩra no akũnine. Wamwĩhokera mũtũrĩre waku waga kũmwĩhokera mbeca. Beautiful. Thank you. Ndeke nyambe he mwĩrori ratũrora mbeca haha hwainĩ ũmũthĩ angĩkorwo ndetĩkirie kuoya thimũ yake inya star 542 hash acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 49. Chamũra njĩra twĩna mũhotani na nĩ wega tũmũhe mbeca hwainĩ ũmũthĩ. Alex wĩ mwega? Kwega biũ, inyuĩ mũrĩ ega? Ithuĩ tũrĩ ega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Gĩthũrai niĩ. Rĩu nĩ ũkũnyita star 542 hash? Ĩĩ, ndĩ kũingĩra ho maita matatũ ĩ. Rĩu ũkũhotana kanyamũ? Ĩĩ, mũno mũno kwanja. Waikio Mara ciga- mbande yakwa rĩu nĩ yagĩrĩra. Waikio cigana? Ndehotanĩra ciringi 103,000. Hey, congratulations. Ĩĩ, nĩma nĩma. Rĩu we wiki yaku nĩ ikara nĩ yarũngara wega. Ĩĩ, nĩguo nĩguo, iria ndĩrainĩirie wikendi nĩ ciacoka. Thank you, thank you, thank you na maũndũ mothe makwagĩrĩre. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Aya, thank you. Tagwo Alex Mugo nĩ mũhotani witũ nake, na onawe ũrĩ na mweke wa kũhotana. Nĩ kũrĩkia tũrathiĩ tũkĩrĩkĩrĩrie, koguo mbeca tũrĩ nacio nĩgetha tũkũnengere angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku inye star 542 hash, star 542 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 29. Wekĩra ciringi 29, wetere tũkũnengere mbeca nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na arĩa othe maratwĩrora mũno, ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere kũmĩtwana hamwe na ithuĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Stephen Gatana kumira Nakuru, we are tuned from Nakuru. Teachers, thank you for bringing brilliant minds to the show. Our first encounter with Reverend Lydia was at PCA Kiboroiro. Apostle Joe Wisdom has been a spiritual dad since 2017. Tunapenda sana, mbarikiwe. Thank you very much. Ũcio nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, Stephen Gatana. Mena mũtumia wake wĩtagwo Jemaima. Kũrĩa Naikuru. Marauga nĩ matungatĩirwo nĩ mũtungatĩri. Kũrĩa Kimbo. Oh, Thank you, Jerry wa thank you. Gathuri, thank you. Hey, ndwarĩ Kimbo? Ĩhĩ, nĩ gũthiĩ gũcera toguo ũguo mũndũ athiaga gũcera mũthenya Oh, ũmwe. oh, okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, then let's back to the story tuuria atĩrĩ, Joe Wisdom no agerie kuonania ũhoro wĩgiĩ mũthuri na mũtumia ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na tiga gũkorwo wĩna thiri nyingĩ mũno. But Reverend Lydia, kwĩna atumia amwe maheagwo thiri ũkona nĩ gũkwanũra. Handũ ha gwake no gũkũru. Ĩ ũkona he hĩndĩ mũthuri wa mũtumia wa trustĩtwo, no ũrĩa wekire na that trust mũndũ ũyũ ũkĩmweheria thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Rĩu mũndũ ta ũcio wĩ thĩinĩ wa situation ĩyo ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu ũndũ njuge atĩrĩrĩ, na atumia Ngai aromateithia. Nĩ tondũ rĩmwe mũtumia nĩ mũtumia agĩrĩire gũkorwo arĩ mũkui wa mũthuri wake, kũmũthaya na kũmũhithĩrĩra. Ningĩ ũmenye mũtumia nĩ amenye atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ Joe auga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia aneo kĩoneki nĩ ahotaga gũgĩkua. Nĩguo ombĩtwo. Mũtumia nĩ wa nĩ wa nĩ nĩ is actually a receiver. Even biologically. Mũtumia nĩ wa kwamũkĩra. Koguo amũkĩra nĩ ahotaga gũtheremia. Unfortunately, ona ũngĩũria atumia arĩa mũthuri ũngĩmũria ciana ciake iria cianakuo nĩ mũtumia wake nĩ cigana rĩ, ĩ nda akoha nda ya mũtumia, akoha mũtumia akoha nda cia mũthuri ũcio rĩ, mũthuri ndoĩ. Mũndũ ũrĩa ũĩ no mũtumia. Nĩ mũtumia. Tondũ nĩ kũrĩ nda ingiuma ona itarĩ ciakũra, na rĩngĩ mũthuri ũcio angĩaga kũmenyithio ndangĩmenya. Ningĩ nĩ kũrĩ atumia, koguo o ũguo mũtumia arĩ hinya wa gũkua kĩoneki, noguo mũtumia arĩ hinya angĩtũmĩrwo nĩ ngoma wa gũkĩnina. The same energy. The same energy. She is a natural and she can also abort. No akue na no o ũrĩa angĩeheria nda, tondũ twauga atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia nowe ũĩ nda iria cia mũthuri wake anoha, nowe ũĩ. Mũthuri amenyaga kwĩ mwana. Aciarwo. Ona ithe wa mwana ndakĩmenyagwo nĩ mũtumia. Ĩ, ona ithe wa mwana na mũthuri eragwo kaũ tarona kahana tawe, matũ maya ndĩrona nĩ ma cũcũ wanyu. Nake mũndũ akauga, "Ho, okorwo nĩ ma cũcũ nĩ Nĩ mega." agĩũke. Ĩ, reke tũgĩikare nake. Na nĩ hatirĩ no nĩ aconvincewo nerwo nĩguo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai arotũma mũtumia, nĩ kũrĩ roho wĩtagwo roho nĩ ta kũu nĩ kũrĩ roho wa Jezebeli. Roho wa Jezebeli ũingagĩra atumia magatuĩka a kũnyarira arũme, o ta ũrĩa wonaga Jezebeli akĩnyarira, ndananyarira o Ahabu tu, anyarire nginya Elija. Na arũme arĩa angĩ othe me kũu. Kũrĩ mũtumia ũngĩkorwo na roho mũru wa kũnyarira, no ũcio nĩ ũhoro wa ngoma. Ona Delila ararĩ o kuo gwĩgwĩtua mũtumia nĩ agũthayathaya, nĩ agũthaya, nĩ agũthaya, nĩ agũthaya mũthuri, akaya kwaya kũmũtinia njuĩrĩ, akaya kũmwehereria kĩrĩa Ngai amũhete. Koguo mũtumia nĩ amenye atige kwambũti. Mũtumia wĩho twĩciragia tũngĩrora kĩrĩkanĩro gĩtiheanaga ndeto nyingĩ, tondũ kĩngĩheana ũrenda kũ imagine history ya, ma, ya, ya mĩaka mĩingĩ ĩheanĩtwo na kĩrĩkanĩro kĩmwe tu o ũguo parĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makiragwo. Rũgano rwa Iburahimu na Sara, mĩaka 25 kuma rĩrĩa Sara a Iburahimu aiguire Ngai akĩmwĩra nĩ ngakũhe rũrĩrĩ, atwarĩra Sara. Sara ũndũ ũrĩa ekaga mũnene mũno nĩ gũtheka, akamũthekera, akamũria, niĩ nguo enda ĩrĩkũ? We ũranyona ũrĩa hana. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio rĩ, handũ ha kuoya kĩoneki nĩ gũkĩeheria kĩeheragia, handũ ha gũkĩamũkĩra akauga, handũ ha gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akwarĩtie na Iburahimu, agakĩeheria. Kwambindire gũke Ngai. Ngai nĩwe wokire kwa Iburahimu, akĩũria Sara, akĩra Iburahimu, mũtumia waku mwaka ta ũyũ ũgĩkira nĩakakorwo agĩte mwana. Sara arĩ riko akĩruga agĩtheka. Hau nĩho ahonokeire. Araika makĩũria atĩ, Sara, nĩ gũtheka ũgũtheka we? Akiuga, "Ĩ, ndinatheka, nĩ ndahera, nĩ ndahera." Hau nĩho ahonokeire, hau nĩho Iburahimu ateithĩkĩire akĩgĩa Isaka. Koguo mũtumia rĩ, nĩ atige ache kuafia mimba, atige cioneki ici aranengerwo rĩ, nĩ amenye ena hinya wa gũciĩkua na gũciĩtumberia, na kĩu kĩ arĩ nakĩo rĩ, mũthuri ndarĩ. Nĩkĩo Joe arauga atĩrĩrĩ, mũthuri ndahotaga kũ buy into the vision of the woman. And Na it is ihenya, okay. Ona ndahotaga, ona ndahotaga. No mũtumia nĩ mũhe kĩndũ gĩtagwo ũgĩ, atĩ mũtumia nĩ akuaga vision ciake agaciĩkua agaciĩkinyia, nĩ akuaga vision cia mũthuri na agaciĩkinyia, na gũtirĩ yake ona ĩmwe ĩngĩgũa. Ĩ ya mũtumia ĩkoragwo ĩ 75, ĩ ya mũthuri ĩkoragwo ĩ 99, no ĩ ya mũtumia nĩ ĩ mũgwanja cia 80 80 80 kana 75, no ya mũthuri nĩyo ĩmwe ya 99.9. Koguo mũtumia nĩ arĩ na iheo cia kũhota gũkua cioneki ciake. Na rĩu andũ nĩ maragĩa na ũhoro wa in this generation, ũkaigua mũndũ nĩ akua ngoro atĩ ndikwenda kũgio, niĩ ndikwenda gĩthĩna, mũtumia akauma. Mũtumia nĩ ahetwo hinya wa kũmĩrĩria. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mũtumia ũmagĩrĩria ruo rwa mwana na agacoka okuo, ĩ agaikaikara. Makorwo nĩ athuri makuaga nda, Ngai. Wũi, Angĩkua Jehova ĩmwe ndangĩgakua Ngai. Ona ĩngĩ. ndangĩrĩkia. Angĩmenya kũrĩa Ngai aikaraga, Ona tiga amwĩre ruta ũguo, ũndũ ũyũ. Korwo ũyũ ena ya mĩeri ĩrĩ atangĩgĩũka wĩra, ũkorwo thina ĩrĩ no message haroka meme, ndirona ta ngũmĩki ũmũthĩ, nĩ ĩrarehe thĩna. Atumia ino ona ũngĩrora rĩrĩ, ũngĩrora kwĩna ũhota kũ describe tena mũtumia wĩikara na mũthuri ũnyuaga njohi no goka akamũhũra. Ĩĩ, na arĩ o kuo. Na arĩ o kuo. Na to ũguo, akamũciarĩra, nĩ agĩe ena twana twake. Na akamũciarĩra. Kwĩna atumia magĩraga athuri ao kwa mipango ya kando, wanyita? Ĩ, mũtumia nĩ mũndũ hena mũndũ ũngĩ ndaiguire agĩtithia akĩga atĩ mũtumia nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ 100% angĩenda, atĩ rĩtwa mũtumia nĩguo Angĩenda. Angĩenda. Perfect. Nĩ waigua ũguo ũcio Ĩĩ. angĩenda. Koguo mũtumia ena ũhoti ahetwo kuma igũrũ kwĩ Ngai wa kũmĩrĩria, tondũ ndarehagĩrwo mũndũ perfect. Hapana. Ĩĩ, nĩ waiguire njũ akiuga ũrĩa Ngai endete arũme, ona ũrĩa mahang'ũka, ona meka atĩa, Ngai amatũm nĩ ũrĩa mehokete, tondũ mahana take. No rĩu mũtumia nĩ atumia nĩ matige kuga atĩ nĩ ngũkua ngoro, nĩ ndatiga. Tiga niĩ njugaga harĩa njigagĩra raini, no mũndũ ũngĩkũgũtha, tondũ nĩ agũkũgũtha akũnine, na nĩ agũgũthũkia na ndũmenya, na agũkũringa iteke rĩa mũndũrũme. Mũndũrũme enda kũrũa nĩ athiĩ kambĩ akarũe na arũme arĩa angĩ, ainũke na ithuguku gũkũ, oke ahiũhĩrio nĩ mũtumia ũcio. Ĩĩ. No ti mũndũ ũkũgũtha mũtumia, na mũtumia ndarĩ hinya, tondũ ona ngundi ya mũtumia ĩkĩrĩha, mũtumia ndarĩ icoka. Mũndũrũme wonaga kamwana kanini ũguo nĩ kambia kũgĩa icoka. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ hinya Ngai ekagĩra mũndũrũme, no mũtumia nake hinya wake rĩ, nĩ wa na thĩinĩ. Koguo mũtumia nĩ atige gũkua ngoro, na nĩ atige kũrekia cioneki cia mũthuri, tondũ itina uga nĩ atĩ no mwambie biacara ĩmwe ĩgwe. Mũtumia mũgĩ augaga nĩ kwagĩa ĩngĩ, twende tukiendaga. Ningĩ nĩ twakinya harĩa haiya, nĩ wĩkũmĩrekia, sawa, ũkwenda atĩa, nĩ tũthiĩ. Mũtumia na mama mama mũtumia ũrĩa ũkiragĩrĩria na akomĩrĩria no arĩonera mawega, no marĩgĩa na riumĩrĩra. Atumia matige gũkonora. Nda cia kĩroho na cia meciria cia arũme ao, tondũ tũrĩkanĩire atĩrĩ, gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ mũteithia. Waga amenya ndũmũteithagia, harĩ harĩa arĩthiaga agaikara thĩ, agathikĩrĩrio, ndeto icio igathathaũrwo, ũgĩcoka kũigua nĩ kũrĩ kĩndũ mambĩrĩirie na ng'ania na we ndũĩ, tondũ handũ harĩa nĩ wamuonirie ndũmũthikagĩrĩria. Then gũtikĩrĩ no tũgĩtĩkie atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama thĩinĩ wa thĩ ĩno ũtarĩ na meciria ma mũthuri kana ma mũtumia. Nĩ ma. Either akorwo nĩ waku kana ti waku, kana akorwo nĩ organization. Nĩ nyonaga organization most of the time, rĩmwe organization ĩkiuga nĩ kwĩna team building, nyonaga andũ aingĩ organization ĩkiuga kwĩna retreats ciathiĩ ũguo, makahota gũthiĩ gũthiĩ gwĩcokanĩrĩria nĩgetha mahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Because on a family is an institution, should we have such thĩinĩ wa families? Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, na harĩ andũ matwĩroragĩra na amwe makaga gwĩtĩkania na ũrĩa tugaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magereire, tondũ mũndũ angĩgerera maũndũ maritũ mũno, ona ũgerie kũmũteithia, onaga ta ũtara understand harĩa arĩ. Ta rĩu kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria na background ya mbara iria mararũa, akona ĩyo nĩ theory theri, maũndũ macio mũraria matirĩ kuo, nĩ mbara iria we arũĩte personally. But harĩ o mũndũ wĩna hau nja tũrawon nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩmũkora. Tugaga to be forewarned is to be forearmed. Ĩ, no ũtare mũndũ maũndũ magoka na akauga, tiga ndaiguire Joe Wisdom na Reverend Lydia, niĩ hau nĩ ingĩekorire atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire kũri launch manifesto yakwa na ngĩanjia kwerethera mũtumia na ciana kĩrĩa tũthiĩte na kĩrĩa twendaga gwĩka as a family, na ngĩigua mũrigo nĩ wahũthĩra. Njuge atĩrĩrĩ, ũguo woria, gũtirĩ kĩndũ kĩega, Ngũgĩ, and especially for a couple, hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na time ya kwaria maũndũ manyu na gwĩka maũndũ marĩa marĩmũnyitithanagia. That is the essence of a retreat, tondũ retreat to kuga atĩ mũthi Mombatha, atĩ mũthi mũgethambĩre. Kũrĩ andũ maumaga gũkũ magathi Mombatha magethamba na matiraranĩria. Oh yes, magathi, in fact, kana magathi Mombatha ĩyo magacoka mahĩtanĩtie kila mũndũ, na nĩ marĩhĩte SGR kana ndege, magakanja nyamũ icio, mũndũ agacoka kivyake. Koguo nĩ harĩ na rĩrĩ, ona ũnyihu wanyu kana ũingĩ wanyu rĩ, nĩ wega gũkorwo mũgĩthiĩ handũ ka environment kau different, onokorwo nona hau hanyu ka resort kau kena hau, thiĩi mũthime gakũkũ mũrĩanĩre mũkĩaragia. Do things together. He maũndũ maingĩ mũno. Retreat ĩyo rĩ, nĩ ta gũ pull back, kũrora mũtũrĩre wanyu ũkoretwo atĩa mĩaka ĩyo tũikaranĩtie 10 rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twĩkĩte na nĩ marĩkũ tũbatiĩ nĩ maũndũ marĩkũ twaugĩte tũngĩenda gwĩka. Na nĩ wega kwandĩkaga. There is power in writing. Serious things are written down. Ũndũ wothe as a family mũtandĩkĩte, ũndũ ũcio ti serious, tondũ ona Ngai, ona mandĩko maugaga thĩinĩ wa Habakuku, andĩka kĩoneki gĩaku. Na Hena ũhoro ũcio namba. Wa kwandĩka. In fact, Ngai e Ngai na ndangĩriganĩrwo, tondũ ndarĩ ũhoti wa kũriganĩrwo, nĩ andĩkĩte na ndangĩ. In fact, wa mũtumia no aciare mwana na ariganĩrwo nĩwe, no niĩ Ngai ndangĩriganĩrwo. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ nyandĩkĩte marĩtwa manyu rũhĩ-inĩ rwakwa. Ngai nĩ mwandĩki ona atarĩ na ũhoti wa kũriganĩrwo. Rĩu we mugaga tu nĩ mũrenda gwĩka, nĩ mũrenda gwĩka, na nĩkĩo you are not able to follow through maũndũ marĩa maugĩte mũgwĩka mũkĩambĩrĩria kĩa mwaka. Mũtiandĩkire, koguo mũtuĩkaga diverted even before 3 months end, mĩeri 3 ĩtagie, ũgakora nĩ mwanjirie gwĩka maũndũ ma mũraugĩte nĩ mburoti mũkũgũra rĩ. Mũthuri athi na hau rĩ, akona gũgoka mũtumia na mũthuri wake na gakari kerũ, mũkanjia kuga, "Hĩ, nĩwonire gakari?" Kwanza athuri mũthikĩrĩrie, ũngĩkaigua mũtumia akũria kana nĩwonire ngari, ti kuona kũu, ti kuona kũu atĩ rangi wa ngari ũrerwo, kaĩ ũteciragia mũndũ ũyũ no irore tũrathiĩ tũkĩhũraga Nĩ ũgũrũkaga. Ũratwĩciria atĩa ũhoro-inĩ ũcio? Ĩĩ. Ĩ, atumia maragia symbolically. He maũndũ merĩ atumia maragia. Ndũkana expect mũtumia arie so direct. Nĩ atemagĩrĩra ũhoro kũraihu mũno. Mũtumia aragia symbolically. No akwĩre kĩũndũ, no akũrie, "Hĩ, nĩ mwĩrĩgaine na ng'ania?" Ehe. Kwanza ũbatiĩ worio kĩũria nĩ mũtumia ũgeciria mũno, ti gũthiĩ gũcoketie. Athuri, reke ndĩmũtare hau, ĩno tunanĩre njũng'wa na inyuĩ, tondũ no nginya tũgĩteithanie. Ũhoro ũyũ no nĩ gũteithania. Waigua worio, waigua worio kana nĩ mwĩrĩgaine na ng'ania rĩ, ndũgecirie atĩ nĩ kwĩrĩgana kũu arenda amenye harĩa communication ĩkinyĩte. Kana no mũraria na tondũ onaga ũcio nĩ wĩna hakiri. Nanyita na njoke njĩre athuri, ti ngeithi ciothe ũtũmagwo ũkinyagia. Ũgĩhanda, ti ngeithi ciothe ũtũmagwo ũkinyagia. Atĩ nĩ tũcemanirie na Reverend Lydia, andũ mangeithi, ndathiĩ, "Hey, Mũmbi, hey, na Reverend Lydia." Nĩanjĩrire ngũgeithie. Ningĩ after 2 days no menye tũkĩrĩ ũtungata-inĩ ũmwe. Ningĩ nĩ tũcemanirie, nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ Reverend. Ngeithi ya gatatũ Nĩ ũkoria Nĩ kuga mũndũ ũyũ ũrĩa- ũkũgeithagia. Eh, ona ndekũria Ĩĩ. no nĩ ekwanjia gwetha namba ya Reverend Lydia thimũ-inĩ Ĩĩ. nigetha kũmenyeke atĩrĩrĩ nĩ communication ĩrĩkũ rĩu watũmwo rĩa mbere kinyia rĩa kerĩ tigana narĩo ĩtĩrĩria maita ta matano Ĩĩ. Ĩĩ, ti ciothe ũkinyagia waigua worio kaũndũ ũmenye he handũ kaũndũ kau kaumĩte tondũ atumia nĩ monagĩra maũndũ kũraihu mũno ũngĩkona mũtumia akũwarn about someone ũmenye ti ũndũ ona na mũthenya ũmwe na akwĩra nĩ kaũndũ achunguzĩte kuma haraihu mũno nĩ kaũndũ akoretwo agĩbuatĩrĩra na akona haha hena danger you get ũndũ wa kerĩ atumia matekaga Ah, mũtumia ti mũtumia ndarĩ ũhoti wa gũkũrekera o rĩmwe atumia marekagĩra na installments Kahora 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 nĩkĩo nĩ ũkũririkania ũndũ wa mĩaka ikũmi na we ũreciria nĩ wathirire na nĩ wamũtwarire nginya Mombatha ũmenye kũmũtwara Mombatha kwarĩ kwĩhakanĩrĩra na nĩ kwarengire gĩcingirima gĩa kũrekerwo Ĩyo nĩ submission. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ submission of your petition Ya peti- nĩ kuga ũndũ ũcio warĩ ho Ĩĩ. ũngĩona ũkĩmũtwara Mombatha Yes. maũndũ macio ecirĩtie Ĩĩ, marĩ warĩ ho. maho Ũmenye rĩu nĩ ũgũbatara gwĩka tũmaũndũ tũingĩ ũkĩmũririkanagia o harĩa nĩgetha agathiĩ akĩrutithanagia Ĩĩ. nginya akĩrutithanagia ĩgatiga zero nginya ĩgatuĩka zero rĩu ũkamenya rĩu nĩ warekeirwo na ũkemenyerera mũno tondũ ũngĩhana ta ũracoka na that direction nĩ wambũraga ironda iria Ĩĩ. Marĩa warekeirwo makambia Ĩĩ, kwambũka. makambia Plus, gũcoka. makambia gũcoka mũtumia plus. waku ti ngai ngai nĩwe ũhohagĩra na akariganĩrwo Ĩĩ. Ĩ, koguo tũrauga atĩrĩrĩ Eh. nĩ wega kũgĩaga na kahinda kau ga gũthiaga kũrora maũndũ marĩa mũhotete gwĩka na kwĩheaga scorecard ta rĩu he ũndũ na, na, na nĩ nyendaga andũ arĩa twaragĩria nĩ twendaga kũmera reverend tũkauga once in a while nĩ wega gũikaraga thĩ as a family na mũkandĩka maũndũ na mũkarora twaugĩte tũgeka ũna tũkinyĩtie hana tũtihotete gwĩka ũna na mũkarora nĩkĩ kĩraremithia maũndũ macio mekĩke alright mutumia augĩte ageka maũndũ maya ndanahota gwĩka nĩkĩ gĩatũmire aremwo nĩ gwĩka niĩ ndaugĩte mũkarora mũka harmonize retreat ĩyo to ya gũthiĩ gwĩthambĩra nĩ ya gũthiĩ kũrora progress yanyu as a family tondũ nĩma no mũhikanie na mũndũ na mũtũranie mĩaka 20 na gũtirĩ ũndũ mũrĩ mweka Mũtũraga mũthiũrũrũkaga. mũtũraga mũthiũrũrũkaga harĩa na ũmenye rĩu ngai rĩ endaga maũndũ macio mũraiguithania maũndũ macio mũraiguithania na nĩ wega mwaria maũndũ macio mũkamaciru na mahoya mũkanyitana moko mũkaangiri tondũ maandĩko maugĩte kĩrĩa mũkaangirihia on earth ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa you know, ngai matu-inĩ nĩ mokaga kũhũra mũhũri kĩu mwangiri na your spouse tondũ gũtirĩ unity caitani ĩtigĩrĩte ta unity ya mũthuri na mũtumia Na nĩkĩo amĩanũraga ũkĩmĩhũra. nĩkĩo amĩanũraga kũmĩanũra tondũ nĩ amenyaga hena mũtumia he karũgano twaheagwo ka mũtumia na mũthuri maikarĩte 10 years matarĩ magĩa mwana na gũgĩtuĩka tondũ mũthuri ũcio akoragwo wĩra handũ kũndũ kũraihu mĩaka ĩyo ikũmi matarĩ mwana gũtirĩ gynecologist matonete makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno mũthenya ũmwe rĩ magĩthiĩ kwĩ mũndagĩtarĩ wetigĩrĩte ngai I don't know whether it is a true story or just a fiction I don't know but there is the moral of the story mathiĩ kwĩ gynecologist ũcio akĩmera atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ ndarora riboti ici ciothe mũroretwo rĩ hatirĩ ũndũ ingĩhota ingĩhota gwĩka tondũ mwĩkĩte maũndũ marĩa na mũtironeka mwĩna thĩna test ici nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩmũĩ ũyũ ndangĩhĩtia ũyũ in fact nĩ my senior rĩu arora akĩona atĩrĩrĩ haha is not a medical issue akĩmoria atĩrĩrĩ agĩkĩrora agĩkĩrora maũndũ akiuga atĩrĩ rĩu rĩ ndĩrenda rĩrĩ ũmenye tondũ maũndũ maku mokagĩra hana nĩ mũĩ ũhoro kwĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka mũtumia no akĩnyite nda gwatuĩka hĩndĩ Rĩu ĩyo rĩ, gwakinya hau njũria. ũkora ĩ rĩu hau wĩ ndagĩtarĩ ĩ ta mama wa mũrĩo Ĩ, rĩu rĩ rĩu makinya hau rĩ makĩrwo ndĩrenda mũ study pattern ya ũrĩa gwĩkĩkaga hĩndĩ ĩyo nĩ mũhotaga akĩmwa ĩhĩ niĩ ta rĩu ona no nyume kũrĩa guothe nyumĩte ihinda rĩu ndoka rĩ tũkahĩ ona nĩ tũhĩtanagĩria ndĩ njĩra ngĩũka koguo ndoka tũtihotaga kuonana kĩmwĩrĩ koguo hĩndĩ ĩyo season ga season kau mũthuri angĩũka arĩme mũgũnda wa mwathani kumĩria kumĩria makoragwo mahĩtanĩtie koguo mationanaga can you imagine for all that time shaitani akosaga lift hĩndĩ ĩyo season ĩyo amerire rĩu ona mũtigũthi mũciĩ ndĩrenda mũthi hana na whether nĩ mũkũhĩtania kana mũtikũhĩtania go and do it those people conceived that woman conceived ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ me hamwe na purpose kana intention ya shaitani nĩ kũmũtigithũkania Psalms 133 yugaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno atĩ andũ a nyũmba ĩmwe maiguanĩte ĩndĩ ĩyo andũ a nyũmba ĩmwe tondũ a extended family tondũ nĩguo twĩkaga atĩ kana kanitha nĩ nginya the nuclear family hĩndĩ ĩyo mũikarania na gĩkeno atĩ there God commands a blessing And life forevermore. Nĩ harĩ irathimo ciũkaga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra maũndũ. Ngũgĩ thaa ici mũngĩthiĩ mũnyitane na mũtumia waku muge mũragũra kĩna, by God's grace, as long as you have agreed, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema inyuĩ. That Nĩ is- harĩ power ya unity. That is powerful. Oh, Yes. thank you. That is powerful. Ndiũĩ kana nĩ ibuku rĩa Old Testament yugaga atĩ mũndũ ũmwe no ahote kũ kill a thousand, but Yes. when you Nĩ come to Ecclesiastes. Ecclesiastes Kohelethu. 10, Kohelethu. mũtumia gũka okaga na ngiri ingĩ kenda cigatuĩka 10. That is so powerful. Na unity ĩyo caitani nĩ amĩtigĩrĩte mũno, na nĩkĩo wonaga kaingĩ tareke ndare mũthuri na famĩlĩ ĩratwĩrorera ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania mũno. Reverend yũkage kaingĩ, he ma revelation by your presence being there, hena ma revelation maroka matokaga any other time. Nĩ harĩ unity, nĩ harĩ ũndũ Ngai ekaga hĩndĩ ĩyo andũ macokanĩrĩra me hamwe. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũmenya he ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, inyuĩ couple mũratwĩrorera, ũmenye hĩndĩ ĩyo caitani nĩ arehaga difference. Mũngĩkona mwahĩtania thĩinĩ wa mũciĩ, ũmenye he kĩndũ caitani arona Ngai arenda kũmwĩkĩra, nĩkĩo arehe difference ĩyo, nĩgetha Ngai agĩũka akore mũtarĩ hamwe. Na tondũ katiba ya Ngai yugĩte no ekire maũndũ mwĩ hamwe rĩ, Hamwe. gĩtharũkaga ũguo. So as much as it matters, as much as it is okay with you, as matters as it matters, geragiai gũikarania hĩndĩ ona kwagĩa difference, thondekai kĩndũ twĩtaga differences resolution committee na ihenya ya kwanyu mũciĩ. Mũrisolvaga conflict atĩa thĩinĩ wa mũciĩ? In fact, one of the topics cibundithagio thĩinĩ wa premarital, and they should even be taught in postmarital counseling, nĩ Conflict conflict resolution, resolution. Because conflict will always be there. Mwethaga kĩhonia atĩa kĩa maũndũ marĩa mũragera kana mbara iria mũragerera kĩhiko-inĩ? Tondũ mbara no nginya cirĩũka, ndũngĩehera. Wahika, you sign into warfare, tondũ caitani ndakomaga hĩndĩ ĩyo mwahikania. Good. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcokeria hau nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere tũmenye how can you solve thĩinĩ wa bana. Reverend, nĩ njũĩ nĩ ũkũ pick from there, no wega ngũrikanie as tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩria tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ bata wa mũthuri na mũtumia gũkorwo me hamwe, na tũkaiga o gĩthiĩ na mbere na gwĩtũra, no tũkũnengera gaciringi oro kanini tu angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhihinya *542#, *542#, ũcoke thure kuma box 1 nginya box 6, wathure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 49. Nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria tabara ya kwĩbanga, tũrathiĩ tũkĩinĩkagĩrĩria, but rĩu o ũguo Joe aroiga, we can pick it from there. Reverend, twĩre, conflict cioka tũbatiĩ gũcisolve atĩa? Nĩ wega kwamba ku understand ũndũ ũmwe ndĩraigua hau Joe arokĩra njuge atĩrĩrĩ, broken families bring out broken people, and broken people will bring out a broken society. Andũ mangĩmenya ũguo, nĩ magĩrĩire kwaga gwĩtĩkĩra gũtuĩka that broken family. Mahinda maingĩ, na no tũkugĩte ũguo, mahinda maingĩ nĩ andũ maiguaga ndingĩkirĩrĩria rĩngĩ, ndingĩrekanĩra rĩngĩ. But when tũngĩ understand atĩ gũtuĩka broken kwa kĩhiko, na nĩguo ngoma akoragwo akĩrora, gũtũmaga ciana citũ kana generations iria iroka ikorwo irĩ broken. Ũngĩkorwo wanakorwo thĩinĩ wa a relationship ya kĩhiko, ũkĩaga kũ ũkĩeherera na ihenya for whatever reason, wathiĩ wa join na mũndũ ũngĩ, mũndũ we ũkaga na baggage ya kũrĩa ũraumire, ũkoragwo ũkuĩte maruo ma kũrĩa ũraumire, atĩ ona mũndũ ũyũ ona angĩkorwo arĩ mwega atĩa, hĩndĩ ciothe okorwo nĩ mũirĩtu onaga mwanake ũrĩa akaririkana ũrĩa ekirwo, yes, nĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ harĩ handũ na caitani nĩ oĩ atĩrĩrĩ, haha mwahĩtanirie, angĩkorwo we nĩ kũrakara ũrakaraga, akuaga kau, ona ũkĩingĩra harĩa hangĩ, harĩa ũrakaragĩra noho ũrĩkoragwo ũkĩrakarĩra, tondũ nĩ amenyire harĩa akũhutagia. Rĩu andũ magĩrĩire ũguo, tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, kana ũguo Joe arauga nĩ atĩrĩ, andũ nĩ mamenye nĩkĩ gĩtirigaga, what triggers our twaga tũ disagreeaga nĩkĩ? Hahota gũkorwo nĩ mbeca ikunderaga, yes. Kwĩ andũ makoragwo marega mena mbeca, matiĩte rĩrĩa kwĩ mbia nĩ andũ ega, ona matirabatara maũndũ maingĩ, maiguaga tu nĩ mbeca nĩ irĩ kaũndũ keho, mũndũ ahanaga tarĩ drugged, ũiguaga tu ũkenete oro ũguo, aigua mũndũ agĩtheka o ũguo, tondũ kwĩ mbia. Koguo aheragia security ya mbeca nĩgetha mũhĩtanie. Kũrĩ ũngĩ mũhĩtanagia communication yahĩtana, ũgakora thimũ yaku nĩ yahora, ndũramenya nĩ kĩ yeka, nĩ network nĩ yakũingĩra na hau, kana nĩ yagũa, kana nĩ ĩhorire, ndũramenya, ndũna charge. Kana why wagera handũ network ĩkoragwo ĩ thĩ. Ĩkoragwo ĩrĩ thĩ. That time mũtumia waku akahũra na nĩ arĩ gathĩna ga communication. Ahũra akwaga, ĩĩ uma kũ, ũkũhoretie thimũ nĩkĩ? Ĩĩ wa Nginya we ndũkũmenyete nĩ kũhorete. Yes, nduna ona ndiuma horu rĩngĩ nĩ Yuma kana- oni. na wageria kũmwĩra akaigua kana rĩrĩa aiya ndina charge ũragiria gũchanji nĩkĩ? Ĩĩ nĩ thimũ ĩrĩkũ ĩthirĩte ĩthitiraga thimũ Tarĩ ndĩthiraga. rĩngĩ wanaga Ĩĩ, gũchanji. wanaga gũchanji ũtuĩke nĩ hĩndĩ ũraga gũchanji. Koguo andũ mamenye nĩ ha ngoma aingagĩrĩra nĩgetha makahotaga kũhahinga na ihenya. That is one way of tondũ marriages are spiritual na andũ matige gwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩ mũtungatĩri, njũĩ nĩ mũtungatĩri, onawe wĩ mũtungatĩri harĩa ũratungata, na andũ aya nĩ akristiano. Marriages are very spiritual tondũ hau nĩho shaitani nĩamenya mũngĩiguithania ma gũtirĩ arũi mbara, gũtirĩ arsenal ya magegania ta mũthuri na mũtumia. That is a power, it's a dynamo, gũtirĩ ũndũ matangĩka. Mũthuri na It's mũtumia, powerful. it is so powerful. No ũkoraga nĩ kũrĩ kaũndũ kamwe, harĩ ũndũ wahanĩkire rĩmwe tene, mũtũraga mũingĩragwo hau. Rĩrĩa kwa gũtirĩ mbeca, mũtũraga mũingĩragwo hau. Ĩĩ ngoma akamenya ũrora ũkĩrota na mũthuri waku ũramũrotire, ũrarota handũ nake, rĩu ũkĩraga kĩroko ũkĩmũroraga ũũ, na nĩ iroto rĩngĩ ona hatirĩ ũndũ ũrĩ ho. Onokorwo nĩ mũcukani Ma ũgũtũmĩire. akĩrĩgua akĩrĩgua Ũrauga nĩ hana ũronirio. Ĩ, atĩ ndĩrakuonire handũ, harĩ handũ ndĩrakuonire, na ma nĩ kĩroto mwamũtua wamwĩkũĩra. But if we, andũ no merane atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa atĩ ndũna na communication gĩkorwo ho, ngũhũrĩire thimũ ndũnanjoera, aca ndinakũhũrĩra, na wĩtĩke na kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo trust. Ũngĩ trust, tũtrustaga ndagĩtarĩ na tũtimũĩ. Akina ũkamũrutĩra nguo ciaku na ũgacoka ũkamũrĩha. Na wamũtũngara nake hau rita rĩa mbere. Ona ndũrĩ wamuona. Andũ nĩ matrustane ona angĩkorwo nĩ akũhenia rĩ. Nĩ ndĩgakũingĩra njũ. Ũtrustaga ndagĩtarĩ na ndũmũĩ. Mandũ wamuona, wamuona ngathĩti-inĩ ũguo kana YouTube, kana wamuona, wamuona haha kameme-inĩ ndũrĩ mũĩ, kana wa Google wona ndagĩtarĩ fulani. Ĩ, wathiĩ wamũitũrũrĩra maũndũ maku mothe, akwĩra ingĩra na hau ũguo, ũrute tũkuo twaku ũgatũiga thĩ. Agacoka agũkĩra cindano, ũgacoka ũkamũrĩha. Na ndũĩ nĩkĩ agũtheca. Ma, ma, nĩ wamwĩhoka. No mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake ũtũraga ũmwĩkũyagĩra. Andũ nĩ met, ona angĩkũhenia rĩ, angĩkorwo nĩ mũraraga na mũkarara na mũkagũgakĩa rĩ, na mũtirĩ mũraninana rĩ, ona angĩkũhenia mũthenya ũmwe, ndũreke akũhenie rĩngĩ. Ĩni mwĩhoke, tondũ rĩrĩ nĩ watuire matua, I will live my life with you. Tondũ kwĩhokana kũu gũkwehagĩria ulcers. Andũ matehokanĩte ũkuaga ona ũrĩ muoyo. Wĩ muoyo no nĩ ũragwo tondũ ũrĩa atĩrĩrĩ Ngai. Rĩu wĩ ha? Mũtumia ũcio rĩ, mathire anga nau, anjĩra mathi nau, nĩkĩ marerana? Mĩtheko ĩrĩa maratheka rĩ, rĩu nĩ ũgũkua, you will die of stress. Tua atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakwĩhokeire, nĩ niĩ we nĩwe wakwa. Like, trust is very important. Communication is. Mbeca ciaga na andũ nĩ merane, gũtirĩ mbia, twĩhaine ũũ, tũikaire ũũ, nĩgetha gwĩkũanĩra kwehere. Those are ways cia kũretũma andũ maikare maiguanĩte. Twarĩkane a broken, no na andũ mamenye marriages are spiritual, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩrĩa mũthuri, maita maingĩ ũngĩkora mũthuri nĩ arĩ na deal agũthiaga, ngoma atũmaga mahĩtanie na mũtumia. Nĩgetha mũthuri ũcio akiuma ũguo, gũtirĩ kĩrathimo. Auma aringithia mũrango. Kũrĩa agũthiaga, nuksima iria agũcemania nacio. Na arĩ korwo athuri mamenya, thiĩ ũmũhĩmbĩrie onokorwo ndarenda gũkwarĩria. Tondũ wĩna deal wetereire, thiĩ ũmwĩre wũiĩ, ndugĩra gacai. Aya, mũiguithanie, ũkiuma hau, mũkorwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe. Especially for men. Tondũ arũme nĩo makuĩte the primary seed na ngoma nĩoĩ. Ngoma ahingaga arũme makĩria ma ũrĩa ahingaga atumia. Agakorwo ena pride nyingĩ. Na nĩ mangĩkorwo tũthiaga stage na ũgathiĩ ũkaingĩra ngari na ndũĩ kana nĩ, nĩ, ona ndũĩ kana ena marũa ma gũtwarithia. No ũgetĩkĩra agũkuĩre na egũgũkinyia kũrĩa egũkinyia. We need to trust each other. Chamo ithuĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na mathaa maitũ nĩ mathire mũno. I think nĩ tũthiĩte oro wega. Na nĩ wega nyambe twambe tũheane mbeca nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie. Mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake hinya star 542 hash, star 542 hash, acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, ekĩra ciringi 49. Warĩkia ũgekĩra okay. Chamo tũnengere mũhotani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũmũnengere mbeca ciake na maũndũ mothe no mekwagĩra. Wĩ nake Chamo? Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Mbeca tondũ ndienda gũgũtera kahinda nĩ mathaa nĩ gũtukire mũno. Nĩ ũkũinyĩte star 542 hash? Ĩĩ nyuma kuo. Tũbeca nĩ tuoka thimũ-inĩ yaku? Ĩĩ ndĩna cio cash. Cigana? 130,000. Ĩĩ congratulations we hwainĩ waku ndwagĩthakara mũno Wilfred. Thank you so much. Thank you na Ngai akũrathime na ũgĩe na wiki njega. O ũndũ ũmwe ma na kameme tũrĩ. Asante sana, thank you. Mũkinyĩre o hau. Ĩĩ nĩ wega mũno asante. Rĩu rĩ how do we you know ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie Reverend Radio nĩgetha tũyũrie atĩrĩrĩ your last message to the couples ũngĩmera atĩ especially andũ arĩa nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩthiĩ na mbere na kũnyita nĩgetha kĩrathimo kĩoneke. Niĩ ndingĩra andũ atĩrĩrĩ, involve God. Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa ihiko. Na ndũkana expect mũndũ ũrĩa mũraikarania nake akorwo arĩ perfect, Ngai nowe perfect. Njũĩ atwĩra Ngai nowe ũrekanagĩra, akarekanĩra forever. Igana kwa igana. Igana kwa igana. Na akariganĩrwo nĩ ũrĩ wehia. Na, na angĩkorwo ũguo nĩwe Ngai ũguo nĩguo ahana rĩ, nĩ tũmũ involve ihiko-inĩ. Ona angĩkorwo kĩhiko gĩaku gĩtiambirie na Ngai, mũrehe. Ngai ndarĩ, ndarĩ ũiru, ndarĩ ũru, ndarĩ gũtinda agĩgũtarĩra mahĩtia. Ambĩrĩria nake harĩa ũrĩ. Ona angĩkorwo nĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mweri ithatũ, ambĩrĩria nake. Mwĩre Mwathani nĩ ndoka. Augaga, mwĩre Mwathani nĩ ndagũkaĩra. Nĩ ndagũkaĩra gwakwa ti kwega. O ũguo ũhana, involve God. O ũrĩa kũhana. No tige kũ expect atĩ mũndũ ũcio ũngĩ ahana Ngai, ndahana Ngai. No nginya arĩka athiĩ harĩa, nĩ aterebire, nĩ athiribire, nĩ ekire ũrĩa angĩka, nĩ ariganĩirwo, nĩ ekire maũndũ marĩa atagĩrĩire nĩ gwĩka. No wera Ngai, Mwathani mũndũ ũyũ nĩwe wanyũmbĩire na nĩwe wandeheire. Mwathani thondeka, Ngai nĩ agũthondeka. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinya na njĩra ĩrĩkũ Reverend, na mũndũ angĩenda gũkuona namba ya thimũ nĩ ũkoragwo social media icio ciothe tũhe. Ĩĩ niĩ nĩ ngoragwo social media, mũndũ angĩkora kũrĩa ndĩ Facebook, ndĩ account igĩrĩ, Reverend Lydia Kahiga, na nĩ ndĩ account ĩngĩ ya Lydia Kahiga. TikTok ona kũu kũngĩ guothe, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 983810. 0720 983810. Ĩĩ. Kamige 07 nĩ ũrĩa tugaga 07 something. 0720 98 38 10. That is better. Yes, yes, That is yes. better. Joe onawe tukĩrĩkĩrĩria. Yes, ũndũ Reverend atanera andũ nĩ atĩ nĩ athiaga ma seminars kwarĩria atumia, kwarĩria athuri, maũndũ macio mothe nĩ ekaga tondũ nĩ ngĩcemanagia nake kũrĩa mitandao-inĩ. Koguo ũngĩkorwo rĩngĩ mwĩ kanitha hau na no mũkĩende mũndũ wa kwarĩria andũ acio othe, Reverend akĩrĩ available. Na niĩ njĩtagwo Joe Wisdom, na niĩ ndĩ mũtarani, nĩ ndetagĩra mĩciĩ mũno tondũ nĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, ti ũndũ wa kwĩigĩrĩra, nĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na to gũthomera thomeire, nĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, koguo nĩ ndĩ a genuine burden for families, for men, for women, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe twagĩa na opportunity ya kwarĩria nginya ciana citũ, nĩgetha tũmenye ũrĩa andũ mangĩikarania. Niĩ ngũgĩ njuge ũrĩa ũratwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ ũraigua maũndũ ta mathiĩte mũno, ti moru ũguo ũrona ta mahana. Aca, ti moru ũguo. No nyende ũthikĩrĩrie andũ angĩ managerera maũndũ maritũ gũkĩra macio ũragerera, na you can appreciate where you are. Tugaga atĩrĩrĩ, na nĩguo Reverend auga, it is never too late to do the right thing. Ndũcereirwo gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, no mũikare thĩ na mwarie. Onokorwo nĩ ũraugĩte nĩ warĩkania na kĩhiko kĩu rĩ, you can still sit down once more. Ĩ coka kũu mũtumia waku ũrĩire, thiĩ kũrĩ aciari aku, renegotiate, ariai, coka akai mũciĩ. Tigai kũhe caitani opportunity ya kũmũkenerera atĩ na kũmũ silence as a family. Ũmenye mbara iria we wĩ ta mũciari ũrarega kũrũa, ciana ciaku nĩ ikarũa, nĩ ikarũithia. So confront what is facing you. Tugaga the destiny of a man is defined by when he choose to face what is facing him. Ũkĩra na ũrore maũndũ marĩa makũrorete, na nĩ ũgũtuĩka wa kũhotana. Ũngĩenda kũnyona ndĩrĩ o harĩa Rũirũ, wabici itũ irĩ, na twĩkaga counseling, nĩ njĩkaga training cia aruti a wĩra. Ũngĩigua wĩna aruti a wĩra marenda kwarĩrio, reke tũke tũgũteithie kũma align na vision ya kambuni yaku, kũmatara ũrĩa mangĩhota gwĩkũria na ũrĩa mangĩhota gũkũrutĩra wĩra, ũrĩa mangĩhokeka wĩra-inĩ wao. Namba yakwa nĩ 0723 781 351, 0723 781 351. On all social media handles nĩ Joe Wisdom Talks, Joe Wisdom Talks. Ngai wa mũrathime, amwĩke wega na mũgĩe na ũtukũ mwega, na ũnjĩtĩkĩrie tu. Namba yaku nĩ watũhe? Ĩ, namba ya nĩ ndamahe, 0723 781 351. He mũndũ gwĩtwo Mr Gitau wa Olive Limited, Ngai wa muoyo akũrathime mũno, nĩ ũkũnyandĩkĩire message na nĩ ingĩenga ũrĩa itagũtambũrĩte, na arĩa othe megũtwĩroragĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, jeshi ya nduthi ya harĩa ya harĩa St Martin harĩa Mũgũtha, Ngai wa muoyo amũrathime nĩ mũtwĩroragĩra na mũgĩe na ũtukũ mwega. Thank you so much. Tũrĩkĩrie na mahoya ũmũthĩ. Reke tũhoe. Ngai mwega, Ngai mũtugi, nĩ twoka mbere yaku gũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ watũhe. Nĩ twakinya mweri 4 na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona haha twarĩkĩrĩria ona kuona mũthenya ũngĩ mwerũ, nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani, ririkana mũthikĩrĩria witũ, mwĩroreri o harĩa arĩ. Jehova Ngai aratũigua. Mwathani Jehova, ririkana arĩa, Mwathani Ngai, marĩ thĩinĩ wa ihiko, maraigua, Mwathani, ta makinyĩte mũthia, na tondũ we Ngai waigĩrĩra ũndũ, no nginya kũgĩe na ũgarũrũku. Ĩtĩkĩra kũmaririkana. Ũcio, Mwathani, ũkuĩrĩirwo, ũrĩa ũtigĩtwo, ũrĩa ũrarera ciana arĩ wiki, Mwathani, maririkane o mũndũ rita rĩake, ũrĩa wagĩte, ũrĩa mũrwaru, ũrĩa ũtarĩ na finances, ũrĩa, Mwathani, ũraigua orĩtwo nĩ mwĩhoko. We nĩwe hinya witũ na nĩ watwĩra, Mwathani, kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩaku atĩ twagũkaĩra, Mwathani, nĩ ũgũtuonia maũndũ manene maya tũtarĩ tuona. Nĩ twagũthaitha, Mwathani, na nĩ twagũkaĩra igũrũ rĩa mwĩroreri o harĩa arĩ, ona igũrũ rĩa Kameme. Nĩ twagũthaitha, Mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũmaririkana. Ona ririkana Ngũgĩ, Mwathani, mũtwarana nake no mũmenyerere ona agĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa mothe arutaga. Ĩtĩkĩra kũmũrathima. Ona mũtungatĩri Joe Wisdom onake mũtware wega, mũmenyerere, mũrore ona akĩruta mawĩra make. Ona nĩ Mwathani Jehova Ngai, hamwe na bamĩrĩ citũ twacineana moko-inĩ maku. Kameme ĩ yothe nĩ twamaneana moko-inĩ maku, Ngai, ona makĩroka rũciũ, ona mawĩra marĩa marĩngĩ marĩ kuo mĩinũkĩre. Mwathani Jehova Ngai, nĩ ũtukũ, no nĩwe, Mwathani, ũkoragwo ũrĩ ũtheri wa magũrũ maitũ. Tũmenyerere no tũrore, na nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa mũndũ ũmwe ũraigua, Mwathani Jehova, reke ihiko ituĩke cia kũrũgama. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa mũndũ ũmwe ũraigua ihoya rĩrĩ, reke, Mwathani, andũ mahatũke arĩa mangĩkorwo mahatĩte. Twakĩmaneana moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũiguĩra tha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you very much. Tugacokia ngatho. It is nice na tugagucokeria ngatho cia mwanya we wetikira gutwana mwena ithuĩ kumĩrĩa twambire tabara ya kwĩbanga. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Ũngĩthiĩ YouTube, Twitter, Instagram na Facebook, nĩkuo ndindaga wiki yothe, na ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngwĩthirie ũtukũ mwega na wiki njega ĩno irathimi cia Mwathani. Ngai angĩkĩenda na atũhe rũtha, tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabara ĩngĩ ya kwĩbanga. Thank you very. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.